the Lord. Bwana asifiwe sana. Good morning. Muriega. Mwathani agocwo. Kumkaribisha thĩinĩ wa service ĩno. Na Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ marĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ kwa jama. Koguo agĩtwĩta tũgwĩka atĩa? Agĩnjĩta nĩngamwĩtĩka. Nĩngamwĩtĩka. Agĩnjĩta nĩngamwĩtĩka. Tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake. Tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake. Wĩra-inĩ wake. Tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake. Wĩra-inĩ wake. Mwathani wakwa. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ rĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ rĩ mwecirie kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai eciririe ũndũ mwega woneke nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia wega. Kiugo gĩratwĩra meciria marĩa twĩciragia namo no meciria ma thayũ. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũmenyereire. Mũthenya wa kiumia nĩ twarĩ gũkũ na arĩa angĩ marĩ cikaro ingĩ itiganĩte. Nĩ twakũhoire wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ gatagatĩ ga kiumia kĩu gĩothe. Na Mwathani ũndũ ũcio wothe nĩ wĩkĩte na gũtũkinyĩria nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku na igũrũ na twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanyiha mbere yaku Mwathani na twoiga ũthamaki waku ũroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu tũkĩambĩrĩria service ĩno twenda kwĩneana moko-inĩ maku Ngai. Twahoya thakame ya gatũrũme ikorwo igũrũ ritũ mũthamaki mwega. Twahoya presence yaku Mwathani yonekane thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twahoya ũhako wa mũtheru wa Roho Mũtheru wonekane thĩinĩ witũ mũthamaki mwega. Ũndũ wothe ũngĩkũgocithia Mwathani ĩtĩkĩra wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru. Ũndũ wothe ũtangĩkũgocithia Mwathani, kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩa service ĩno nĩ twenda kũũtomithia na kwagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Mũtheru ĩtĩkĩra gũcera kwĩ mũndũ wothe ũkũingĩra nyũmba ĩno, ũrĩa ũkũingĩra gũkũ anyihĩirwo Mwathani, reke akiuma mũrango ũrĩa aima ihũrĩrĩirwo, ũrĩa ũkuma gũkũ ũkũingĩra gũkũ e mũrwaru, twaria kiugo gĩa kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũkũingĩra gũkũ agĩte thayũ Mwathani, reke thayũ wonekane o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahana twacokia ngatho. Amen. Kahinda gaka tũkũhe praise team matũtongorie na nyĩmbo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Tũhũrĩre Jesũ rohi. Nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Na nĩkĩo wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti hinya waku. Nĩ tha ciaũ. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Nĩ tha, nĩ hinya wake kũheo mũthenya ũngĩ. Nĩ tha, na hinya wake Ngai. Nĩ tha, na hinya wake Ngai kũheo kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai kũheo mũthuri mwega. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Tuge nĩ tha ciaũ cia Ngai. Atĩ kũheo kanitha mwega. Nĩ tha, na hinya wake Ngai. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai kũheo na mũciĩ mwega. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai kũheo mũtumia mwega. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai kũheo mũthuri mwega. Nĩ tha, nĩ hinya wake
ciothe gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũmũgoce na tũmũkumie. Ihinda rĩrĩ nĩ wega tũmwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ manene marĩa twĩkĩire, agatũgitĩra wiki ĩyo yothe, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ tũtirĩ arwaru, ona arĩa marĩ arwaru nĩ makahona nĩ tondũ nĩ Ngai. Haleluya. Nĩ wega tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ ekĩte wega. Haleluya. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, oh
we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ, Ngai nĩ ũhotaga. Thengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki tũkiumbũraga na ngoro citũ atĩ we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga Mwathani. Marĩa mothe maremaga mũndũ we nĩ ũmahotaga, nĩ tondũ we ndũhana mũndũ, we ndũhona mũndũ wa thĩ nĩ aremagwo nĩ maũndũ maingĩ, no gũtirĩ we ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya, na nĩkĩo tuoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tuoka gũkũthathaiya tũgĩkwĩraga nĩ twagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ maitũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũrũguo Jesu Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũkegwatĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũiguĩra tha, nĩ wega Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũke nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ manene o matingĩgweteka. Ithe witũ ona tũkĩambĩrĩria gweta maũndũ mawĩko maku Jehova Ngai, ithe witũ no tũtinde mũthenya na ũngĩ maũndũ marĩa wĩkĩte tũtingĩhota kũmagweta mothe, na nĩkĩo tũraumbũra tũkenyihia tũkiugaga gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Jehova Ngai, kwambarario nĩ rĩtwa rĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ, rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na hinya, rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twambararia rĩtwa rĩa Jesu igũrũ, rĩtwa rĩrĩa rĩrehanĩtwo kũu igũrũ na gũkũ thĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, nĩrĩo tũrambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũraumbũra atĩ ũrĩ mũnene. Ithe witũ ũgũtũhana tiga nĩ guoko gwaku tũngĩhotekete na tũgathira, tiga nĩwe ũtũteithĩtie ũgatũhe muoyo tũkahota gũka nyũmba-inĩ yaku gũcokeria ngatho. Ithe witũ ti tondũ wa hinya witũ, ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ Jehova Ngai, nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho tũgakwambararia tũgagũthathaiya Jehova Ngai. Ithe witũ matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkĩhera mehia maitũ Jehova Ngai, tũkiumbũra mehia maitũ Jehova Ngai, nĩ tondũ tũkiuga tũtikwĩhĩtie no kwĩhenia tu, na nĩkĩo twathengerera mbere yaku Mwathani tũkĩhoyaga gũtherio nĩ thakame yaku Ngai Jesu, na nĩkĩo thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ tũramĩthengerera, na nĩgetha ĩtũtherie na ĩtũtherie twagĩre, na nĩgetha watuona ithe witũ watuona kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu, ithe witũ twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we, ithe witũ ĩtũhumbĩre na ĩtũtherie, na nĩgetha tũgĩe na igongona rĩrĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ na mũtararĩko mwega mbere yaku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩkĩo ithuĩ twanyihia mbere yaku, theria mũthuri o wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, theria mũtumia o wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, theria mũyuthi o wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, ona mwana o wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ twahoya gũtherio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha Jesu Kristo tũtungate, ithe witũ tũhote gũgũtungatĩra
tũkwĩhokaga we Ngai mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mbura. Ithe witũ nĩ ũtũririkanĩte ũgatũrathima na kĩheo kĩa mbura. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ mau nĩ mawĩko maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ twahingũra ngoro citũ na kũrĩ we. Ithe witũ twahoya nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩ we Jehova. Nĩ twakũ-invite thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũretĩkia atĩ Mwathani nĩ ũgũtwĩka wega. Ũrĩa tũkire tũkiuma gwitũ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Ithe witũ nĩ tũgũka na nĩ tũgũcenjio nĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa marwarĩte nĩ mekũhonio nĩ we. Arĩa magĩte na kĩeha nĩ ũkũmomĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithe witũ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na ũgarũrũku na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ũgũka ũtwarĩrie na njĩra ya mwanya. Nĩ ũgũka ũtũrute na njĩra ya mwanya Mwathani. Roho mũtheru wa Ngai nĩ tũrakũ-invite rĩu. Roho mũtheru wa Ngai nĩ tũragwĩta na nĩgetha ũgĩe kũrĩ ngoro o yothe gĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũratũtungatĩra. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũratũririkana. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrahonia nguraro citũ Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrahonia ironda iria tũrwarĩte. Nĩ twega Mwathani tondũ nĩ ũratũcokanĩrĩria. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũrahonia ciana citũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrahonia athuri aitũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrahonia atumia aitũ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrahonia bũrũri witũ Jesũ. Nĩ tondũ ithe witũ nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku na twarũgama mwanya-inĩ na kiugo gĩaku kiuga rĩrĩa tũkarũgama mwanya-inĩ ithe witũ matu-inĩ no ũkahonia bũrũri witũ. Ũkĩhonia bũrũri witũ ambĩrĩria na ithuĩ. Ũkĩhonia bũrũri witũ ambĩrĩria na kanitha waku. Ũkĩhonia bũrũri witũ ambĩrĩria na mĩciĩ itũ Mwathani. Ũkĩhonia bũrũri witũ ambĩrĩria na ciana citũ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe Saitani na mĩbango yaku yothe ĩrĩa yũkĩte gũkĩrĩra bũrũri witũ, ĩrĩa tũmĩte bũrũri witũ ndũkahone, nĩyo tũrokĩrĩra tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩkĩo tũroka ngariũkũ ya mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũraubũra tũkauga atĩ tũrĩ arathime. Bũrũri witũ nĩ mũrathime, mĩciĩ itũ nĩ mĩrathime, ciana citũ nĩ irathimĩtwo nĩwe. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ wa kũhananio nawe Jehova. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩtanio nake tũigue tũiganĩire. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩhokera mĩtũrĩre itũ tiga we Ngai. Gũtirĩ ũngĩ Mwathani tũkwĩhokera ciana citũ tiga we. Gũtirĩ ũngĩ tũkwĩhoka tũrĩ kanitha tiga we Jehova Ngai. Mwathani twahoya ũtũteithie kũgarũrũka. Nĩ twahoya ũtũteithie gũcenjia. Nĩ twahoya Mwathani tũikare wega ta tũgwetereire. Kiugo gĩaku kĩrauga ũracoka narua. Na rĩu Mwathani tũbatiĩ kwĩharĩrĩria. Mwathani tũteithie kwĩharĩrĩria o mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaririkana kanitha waku na njĩra nene. Twaririkana bũrũri na njĩra nene Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho na twagũtiganĩria maũndũ mothe. Nĩ wega Mwathani tondũ ũratongoria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani ithe witũ ũthiĩ mbere na kũmũtungatĩra. Ũthiĩ mbere na kũmwĩka wega Mwathani. Mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Makĩria ũrĩa gũtwarĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ twahoya hinya wa Roho Mũtheru ũmũikũrũkĩre. Muongerera Mwathani hinya wa Roho Mũtheru. Na nĩgetha ũmũhũthĩre na nĩgetha ithuĩ tũigue ũrĩa ũkwenda Mwathani. Tũigue ũrutani waku Jesũ Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wothe ũgũtungata. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ ithe witũ no kũmahũthĩra na njĩra njega Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo.
unishikilie ili tumaini nikikungoja Bwana. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Reke tumahore rohi ringi. Asante sana mwatutwarithia wega. Ngai amurathime. Kahinda gaka gwita ciana watoto kujeni, watoto megutongorio ni Eroda wa Ndimi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God, church. Can we have all the little children here? Watoto mkimbie haraka, na wale watafika hapa wa kwanza ndio nitapatia nafasi ya kuimba. Ni nani hao wanataka kuimba song? Wow, huyu ndiye alifika wa kwanza, and this one. Haya, kwanza hawa wawili. Huyu ameniita ticha sana. Hata huyu sasa. Haya, tuanze na wewe. My name is Ezra Njoroge Waiganjo, and I have a song. Sing for us. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Wow. Clap for that young man. And now wewe? My name is Charlene Wanjiru and I have a song. Nani alisema na teacher sio manyanga? Nani alisema na teacher sio manyanga? Baka wapi? Baka chini, baka chini, baka da. Baka wapi? Baka chini, baka chini, baka da. Nani alisema watoto sio manyanga? Nani
alisema watoto sio manyanga. Baka wapi? Baka chini, baka down. Tumpigie makofi leo. Ona leo noro akogosa mwathani. Ndio tweraga fearfully and wonderfully made, na nafikiri hiyo ndio kukua manyanga. Sawa sawa. Ndio ndio wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Winslet Kate and I have a song. Asante, asante Mungu Baba kwa wema wako na fadhili zako. Uhai, neema bure Baba, hakuna kifoni dunia kote. Milima na mabonde huniongoza, hakuna wakulingana. Hata nitapopita na mauti, hakuna wakulingana. Asante, asante Mungu Baba kwa wema wako na fadhili zako. Wow, let us clap for that one. Ready? Na rau ne roganio na ndamurora inyothe gutiro na oraina rau. Gweciria rau icio ni wa composite rau. Dirona mundu giraroina. We thank the Lord so much kwa watoto hawa ambao ni part of us. Now when we are praying, we don't make noise. When we are here in the house of the Lord, we keep quiet. You don't disturb your friend. Some of us are having a snack. Sawa wewe tutakukubalia. Wewe unamenya kaka uno waambuliro kati mwamure kiakirire kuo. Haya, but wengine wote tunyamaze ndio tuweze sasa kuomba, because we are in the presence of God and we want to speak to God. And when we speak to God so that he can hear us, we become attentive. Asiari turugame na iguru tuburi uria tweteketie. Na nani atatuongoza kwa apostles? Na ruo nimekomanya na Gikuyu. Nani anajua kwa lugha ya Kikuyu? Who can lead the apostles creed in Kikuyu? 10 and above. Klasi yangu simunaniangusha. Muko wapi? Haya. Sawa sawa. Nitokiuge hamwe ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwana hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai, kũrĩ kwa Ngai mwana hinya wothe, nĩ akoima kuo. Oke gũkwacirithia na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyandĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twĩtĩkĩre andũ arĩa ethĩ nao marũgame, matigwo marũngie, nĩguo tũhoe hamwe tũrĩ ithuothe ihoya rĩa ũiguano. Na sasa tunaomba, na tulisema tukiomba hakuna ku make noise. Kila mtu, if you want to, when I want to pray, close my eyes. Twagucokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ, nĩ ciana icio tũhete kĩheo, na ũgatũrathima nacio nĩ ũndũ wa gũtwenda, na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ mũnene mũno na wa goro wa kũmarera, na nĩguo magatuĩka andũ makinyanĩrie wĩra waku ona mũbango waku gũkũ thĩ. What a privilege have you given to us as parents. Mwathani, tukagucokeria ngatho nĩ ciana ici irũgamĩte mbere-inĩ yaku Ngai, tugacihokera we Mwathani, tukamenya we wacirehire gũkũ thĩ na waciũmbire, nĩ ũciũĩ o mwana na rĩtwa rĩake. Kamenya kuna mũbango wothe ũrĩa ũmathĩrĩirie gũgakinyanĩra Mwathani nĩ ũkinyanagĩria, tondũ we wĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũrĩkagia. Twakihoya Mwathani ihĩngĩca iria ciothe ingĩũka gatagatĩ-inĩ kũgirĩrĩria ciana ici ikinyanĩre, Mwathani tugaciagithia kene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tukamahoera mahinda marĩa magũkũra me mĩciĩ-inĩ, me mathukuru-inĩ, tukimarera Mwathani, ĩtĩkĩra Jehova ciana ici Mwathani ithiĩ ikũraga o ũrĩa we wendaga. Tukahoya Mwathani nĩ stages iria ciothe marĩ, tukamaririkana, tukamahoya ũromeka wega Mwathani mwega. Gatagatĩ-inĩ kao kwĩna ciana iria nini Mwathani, iria cirĩ 0 to 5 years Mwathani. Tukahoya Mwathani ũmagitĩre, ũgĩthiĩ ũkĩmekaga wega, ũkĩmagitagĩra Mwathani kumanagia na maũndũ mothe ma mĩrimũ,
ona maria mothe marehaga infant mortality ati ciana ici ni igũtũra na ni ikũgĩa na hinya na gũtirĩ ona ũndũ wothe wa gũthĩnio nĩ mwĩrĩ Mwathani ũgũkinyĩra ciana ici tukawera icio ingĩ Mwathani gatagatĩ-inĩ kau Mwathani iria irakũra ikĩria about 5 years up to the age of 11 and 12 Mwathani ciana ici Jehova ona cio Mwathani cithiũke cigitagĩra o mahinda marĩa irathiĩ ikĩgathaga na ikĩũnganagia maũgĩ matiganĩte reke magĩe ona maũndũ marĩa marĩ ma ũguni marĩa marĩ ma kũmateithia. And we want to pray also for another critical stage. Ciana iria irĩ adolescents and preteens, oh God. And we know that stage ino na Mwathani on a stage very important in life. Ciana ici Jehova ni ibatarĩtio nĩwe Mwathani mwega. Mahinda marĩa maragĩa na transition iyo Mwathani thĩinĩ wa meciria mao na mĩĩrĩ yao Ngai. Reke Mwathani maũndũ macio matikamahobanĩrie. Reke Mwathani mathiĩ na mbere makĩgitagĩrwo na makĩrĩragĩrwo nĩ Roho waku Mũtheru na nĩguo makinyĩranĩre na marũgame kũna Ngai mwega. We also pray for the teenagers. Some who are here, others in high school, Jehovah, na angĩ na matigirwo mĩciĩ-inĩ Jehova mwega. Othe tũmahoera o kũrĩa marĩ makinyĩrie wega waku Ngai na we Ngai wĩkaga wega na ũgatungatĩra andũ arĩa ethĩ Mwathani ũromaririkana na ũromatungatĩra Jehova. That stage Jehova Mwathani tũmahoera ũmateithie go make the right choices Jehova God. Na Mwathani tũkahoya na ta kanitha ona tũgakũhoya na gwĩtĩkia kuna atĩ Mwathani ũrotũteithia ona ũromateithia Jehova kwepukana na thĩna ũrĩa ũgĩte bũrũri-inĩ wa drug abuse. Mwathani teithia ciana ici Jehova itigakinyanĩrwo nĩ maũndũ macio Mwathani mwega. Thĩna ũrĩa ũgĩte bũrũri-inĩ na andũ ethĩ wa immorality Mwathani teithia ciana ici no cithare no cigitare Mwathani nĩguo itikohabanĩrio nĩ ũrĩa mũũru mwega nĩ ũrĩa mũũru Mwathani mwega. Twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa mũno ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova twaririkana yuthi acio marũgamĩte matigwo marũngie Jehova mwega nĩ ndungata ciaku Mwathani matungatĩre marathime Mwathani reke Jehova ũmahe kĩrĩa mabatarĩirio nĩkĩo Ngai na nĩguo mahinda marĩa magakinya ũkũrũ-inĩ wao na mahinda marĩa makagacĩra makaroria maitho mao na thutha mauga kweri twarĩ nini no ende Jehova rĩu nĩ atuonekanĩire na nĩ makagĩaga na ũhoro wa kwĩrana na kũgathagĩrĩria rĩtwa rĩaku Jehova atĩ we Mwathani nĩ monire kĩrĩa mabatairio nĩkĩo thĩinĩ wa kĩrĩma gĩaku Ngai mwega. Twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa mũno na mahinda-inĩ maya ciana ici igĩthiĩ kĩrathi gũthomithio nĩ arutani ao Jehova twamahoera Roho waku Mũtheru ũtũrane hamwe na arutani ao Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumanaga na andũ arĩa marutaga wĩra waku Jehova arĩa marĩ aramati na arĩithi a wĩra waku na nĩ arimũ ya Sunday school makinyĩrie no meke wega Mwathani reke Jehova thiĩ makĩihũragĩrwo nĩ wega waku Ngai mwega. Angĩkorwo kwĩ mwana mũrwaru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona kana mĩciĩ-inĩ twetĩkie honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twamwathĩrĩria hinya wa Ngai ũrĩa ũhonanagia ũromũkinyĩra kũu Mwathani angĩkorwo mũciĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova ona kana nĩ ũrĩa twĩtĩinwo nake Mwathani tũkwenda gwĩtĩkia rĩu Ngai tondũ we nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa wahũrirwo nĩ tũgĩaga na ũhoro wa kũhonio twahoya honio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho na twakwĩhoka mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ nĩkĩo twahoya na twakia ngatho. Amen. Twende Sunday school watoto. Pia waende pamoja nao. Asante sana Eroda. Eke ituhurire Eroda ruhi. Tutongoria kahinda kau kega uguo. Ngai amurathime na mwike wega. Aciari no ngumuhoya mwĩtĩkĩrie ciana ithie. Kuria nĩ kwega gũkĩra gũkũ. Me kuria nĩ gũkorwo gwĩ kwega gũkĩra gũkũ. Mwathani agocwo. Kahinda gaka tũingĩra tũgũthiĩ ũhoro wa wĩini. Na ndĩragoca Ngai tondũ mũthĩ aga kwĩna breakthrough ya ini andũ aingĩ arĩa ngũhe no ngũkĩhe Mwathani agocwo. Nĩ ngwambĩrĩria Rose Kĩhara nĩ kahinda gaku nĩ ngũkũhe wĩine cokerio nĩ brother wa Iganjo korwo iho mangĩ nĩ gũthiĩ ngĩmwĩraga karibu. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko tu tondu ni uranyona Mwathani arogocwo. Rucinĩ rwa mũthĩ ndĩ mũhonoku nĩngeneire Jesu nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona kũhe ngoro yakwa thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukenete nĩ gũka gũkũ ndehire mũthuri wakwa rĩu ndĩmũhe backup nĩgetha akĩrehe kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ni tondu Mwathani ni ahete ministry ya wini thĩinĩ wakwa nĩ ngũkĩgoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũkĩheo mweke nĩgetha ngoce Mwathani na rwĩmbo. Mwathani arogocwo.
ndirenda kuga Ngai nĩ arathondeka highway kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra ona okorwo gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ nĩ ngugĩte atĩ nĩ Ngai na rwĩmbo rwerũ ndarĩkia gũtũrania ngariganĩrwo nĩ mathĩna na mĩnyamaro ndanona ngatũra ngumagia Ngai bũrũri warĩa me muoyo ũhoro ũyũ nĩ mwandĩke na nĩ wa kwĩhokeka. Amen. No reke tuge Ngai nĩ arathondeka highway na nĩ ngũmũria na gĩtĩo tondũ nĩ ndĩrakĩmwĩkĩra backup ya mahoya ithe onake twakĩnyinithie ũka mũndũ wakwa. Bwana asifiwe. Amen. Jehova Ngai nĩetire Musa agereire kĩhinga-inĩ kĩa mwaki nĩngũgũtũma ũthiĩ kũu Misiri ũkarute Isiraeli ũkombo-inĩ ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra. Hallelujah. Ikabagweterera Ngai Isiraeli marĩrĩire Ngai nĩkũnyamario mũno nĩ Firaũni gũtirĩ mũndũ ũngĩamateithirie mũico waku nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra. makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Nikabagweterera Ngai Ngai akĩririkana Iburahĩmu na irĩkanĩro iria marĩkanĩire nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene nacio njiarwa ciaku ciothe nĩ ndathime ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra. Hallelujah. Nĩkũrĩ ũndũ ũmwe ũkenagia Jehova ngoro hehenjeku na ĩnyihagia nĩtũgagĩria kaneke ya marahia ĩkenagĩrwo kĩrĩra kĩa Ngai ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra ũtũũre Ngai athondekeire ciana Isiraeli njĩra iria-inĩ tune ũguo noguo arathondeka highway kũrĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra.
matoranie ainge ne manyo doretie mudara ya mume hagio makiugaga Ngai akumio atoria Ngai athondekeire ciana Israeli njĩra iria inetune ogwono kwarathondeka hayo ũrĩa rĩothe mamwetagĩrĩra ogwono kwarathondeka hayo ũrĩa rĩothe mamwetagĩrĩra ogwono kwarathondeka hayo ũrĩa rĩothe mamwetagĩrĩra Asante sana Rose. Bwana ambariki. Brother Iganjo, where are you? Uko? Karibu. Thank you. Kanisa Bwana asifiwe. Nĩngwenda gũkenera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũnjĩka wega na kũnginyia thĩinĩ wa kanitha ya P.C.M.F ya Mũkũyũ. Nĩ kanitha wakwa no ndiratuĩka official gũkũ tondũ transfer itũ nĩ hĩndĩ ĩrokire. Nĩkĩo ndoka ndĩgitagia na harĩa thutha hĩndĩ ĩrĩa itathiĩte kanitha iria ingĩ. But I want to say today clearly that I'm a member here and soon and very soon by the grace of God nĩngwĩhoka Mwathani nĩ tũgũkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Leo ngũkĩhithĩte harĩa bila-inĩ niĩ ndikuga nĩngwĩtwo ngeine na nĩkĩo ngũkĩte na t-shirt no mũthigari athiaga ebangĩte mahinda marĩ mothe. Nĩngwenda gwĩkena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na kuona mheshimiwa my brother here. Karibu sana nĩ twarĩkanĩte tũgoka gũthoma gũkũ ndieciragia nĩ waigire mũthenya ũyũ na rĩu Ngai agwĩke wega. Nĩ nyinĩte nyĩmbo kaheri nginya ingĩ nĩ ciaumire meciria-inĩ makwa na ndiũĩ rũmbo rũrĩa ngũina mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũcio wa inanda akoragwo kuo we Ngai mahinda mothe ogone wonie joy we idhowa kwa mũrũmu oerie cũthĩrĩirie akũrengera taigo sasa ukitupatia hiyo na ungegua roho wa Ngai agucerera uigue toy muhonoku ni ukurugama nĩgetha tũkĩina wĩmbo othe tũhe rwĩmbo rũu na ihenya mũno nĩ ũndũ wa time na ũhe microphone ĩyo ĩgĩe na kĩpunch kĩega nĩgetha ngĩina ngaigua na niĩ ta harĩ ũndũ ndĩrauga thĩinĩ wa Mwathani. Asa rĩu tũtirandĩkĩtwo niĩ Irenga yonge tigawe Mwathani weketa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka weketa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na
washarara ndungata iria. Haya anza tena, alafu sasa na utupatie volume nzuri nigetha toine. Aha, good. Thank you. Nipatie volume sasa. Aha. Volume kidogo tafadhali. Thank you.
sana. Chair wa EVC no akiona andu mena bata na rwimbo. Mwathani agocwo. Koguo hau ni he ukienda gikionwo niguo hakiagirire. Kahinda gaka riu ni nguria rindi starugamai. Mutumia wothe wi guku tarugama. Ndirakwira guke urugame tu. Ani ngwenda ucimaire. No acimaire. Tara muthuri uria wi hakuhi nawe. Umwace in kigongona-ini. No mugeithie no the best of your smile. Murugamie tu umurehe kigongona-ini. Haijarishi ni nani, msimamishe umrete. Na mutige gikoro. Wacheni. Haleluya. Leo mwire oke haha mbere. Mwire oke haha mbere. Akinita akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Calls me, I will answer when He calls me. I will answer when He calls me. I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. Ngai wanjĩtire na nĩengeteka ngũrutĩre wĩra waku ũrĩa wothe wĩũrĩaga ndĩnugata yaku kũna. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe wĩũrĩaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Ndeithia mũno ngwatanĩro-inĩ ĩno itũ, ngũgocithagie mũhei muoyo na mũndongoria, yũmbũrage wega waku. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe wĩũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, tũhunjagie mĩhĩtwa yothe rĩrĩa twĩyathire na rĩtwa rĩaku, tũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe wĩũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Tũtongoragie na ũtheri waku nginya tũrĩkie wĩra wa thĩ, tũke kũu mũciĩ wa igũrũ, tũthamake nawe nginya tene.
na twakinya kũu gwaku kwega ũgatũhumba thũmbĩ ũthamaki no twĩkĩre gĩcũhĩ gĩa thahabu tũinage ũgoci tene ona tene na twakinya kũu gwaku kwega ũgatũhumba thũmbĩ ũthamaki no twĩkĩre gĩcũhĩ gĩa thahabu tũinage ũgoci tene na tene. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tumie itira keituhuria athuri. Asante. Na bado turenda kumwira na bado mwanyita hau bado gatina shika nikagia shika tigane mathaa mwathani agocwo kwaya nikahinda kanyu.
ũtugi waku Baba nĩtuonete ũtugi waku Baba nĩ mwega Baba nĩtuonete ũtugi waku Baba nĩtuonete ũtugi waku Baba nĩ mwega. Asante sana, thank you. Ngai amũrathime kwaya. Tuthiĩte wega, kahinda gaka ngũhe Elder Samuel nĩguo tũnyite ũgeni na tũmenyithie marĩa marĩ mbere itũ. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote katika nyumba ya Bwana. Jina ni Mugambi Samuel. Yesu Kristo ni Mwokozi. Ukikorwo we hau nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Labda ni siku ya leo umekuja kushiriki na sisi, waweza simama tukajuana. Okay, no ndona twĩna mheshimiwa na ndona na kĩrĩga gũka nĩ atũgeithie tucoke twĩna mũgeni kũrĩa upstairs. Our MCA, karibu. Asante sana athuri ya kanitha na shirika na arĩa othe mokite mũrĩega mwathani agocwo Ngai nĩ mwega. Rĩtwa njĩtagwo Ngatha wa Mbiri na nĩ nyendete mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia tondũ tiga nĩ Ngai ndingĩkinyĩte hau nginyĩte na nĩ Ngai ũkoretwo atũranĩte naniĩ. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno andũ a gũkũ P.C.M Kũyũ hingo ĩrĩa twarĩ na gĩthurano ũrĩa mwanyitĩrĩire na hinya mũnene na mũgĩhe ũhotani. Ngatho icio ciothe nĩ cianyu nĩ gũkorwo nĩ Ngai wamũhotithirie nĩkĩo njũkĩte ndĩmwĩre thank you nĩ ũguo mwekire. Nĩ mwaciamũkĩra? Wa kerĩ no ngwenda kũmamenyithia mwakĩhe hau no twacokire tũgĩthiĩ kũrĩa Kiambu na ngĩheo gĩtĩ gĩa planning ya bande ĩno vice planning nĩ ũndũ wa bande ĩno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa mabangĩtwo me bande ĩno na nĩ wega tondũ mũrĩ andũ a Ngai mũikare mũkĩmenyaga nĩ tũrageria kũbanga Juja ĩkorwo municipality na hau nĩ harabatara maũndũ maingĩ mabangwo tondũ nĩ muonaga arĩa mathiaga rũirũ na ithuĩ gũtirĩ na capital mbeca ciothe cionekaga nĩ ũndũ wa municipality kana ti ũhoro wa ma. Nĩ tũrabanga mĩbango ĩyo nĩguo Juja itũ nayo ĩtuĩke municipality nĩguo tũhotekana nĩ tũkuona indo na no tũrabanga Thĩka tondũ mĩbango ĩyo ĩ hau nĩguo Thĩka ĩtuĩke city nĩguo na ithuĩ twĩkenere gũkorwo tũriganĩtie na city ĩrĩa ĩrĩtũteithagĩrĩria na ĩrĩa ĩrĩtũkinyagithia harĩa hothe twagĩrĩire. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia Elder tondũ nĩ andũ akwa nĩ muonete kwĩna mĩtaro mĩingĩ renjo ya maĩ. Nĩ mũmĩonete? Mĩbango ĩrĩa ĩkuo nĩ gũtigĩrĩra thĩinĩ wa Juja sub county yothe gũtirĩ handũ hategũkorwo hena maĩ. Maĩ macio maitũ na marekwo nĩguo matuĩke ma kũnyitithania kũrĩ andũ othe nĩguo andũ othe makorwo mena maĩ na sewer line ĩrĩ o hamwe nĩ iratwarana ci hamwe nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagĩa na harĩa hagĩrĩire. Rĩu haha nĩho ngwenda kũmũthomithia. Mwaheire wĩra ndĩmũcarĩrie indo ndĩmũcarĩrie wĩra kana tiguo na ndĩmũcarĩrie maendeleo. Mĩbango ya thirikari ĩkoragwo ĩhuana ta ũũ. Thutha wa mĩaka 5 county government nĩ ĩthondekaga document ĩtagwo CIDP na CIDP nĩyo yonanagia maũndũ marĩa mothe county ĩgwĩka in a particular area na nĩyo tũthiaga kĩndũ tũgĩtaga public participation. Andũ makaimĩra makaheana maũndũ mao magekĩrwo thĩinĩ wa budget-inĩ ya county na nĩ ngũmũhoya andũ a Ngai tondũ nĩ njũĩ mumĩte kũndũ gũtiganĩte o mĩciĩ ĩtiganĩte na he ũndũ ndĩrahoya na nĩ ngũcokeria Bwana Iganjo na athuri angĩ tũcemanagia tũtiganĩte. Nĩ tũrabatara mwaka ũyũ tondũ ĩthiaga after 5 years. Mwaka ũyũ Mũrera no nginya ĩkĩrwo indo iria ciothe cirabatarania no nginya ĩkorwo ĩ consider tondũ hingo tũrathire ya last year ndĩrakorire Mũrera mwaka ũcio ũngĩ twendaga indo ithatũ tu na nĩ twaheirwo twendaga ndaraca na barabara nyinyi ithondekwo na matawa maingĩ mathondekwo. Icio nĩcio andũ a Mũrera gũkũ mendaga no mwaka ũyũ no nginya twĩkĩre indo citũ iria cigũtũteithia na nĩ ndĩramũhoya tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ matihotaga kumĩra mĩcemanio-inĩ ĩyo. Mwacemania itũũra-inĩ rĩa kwanyu andĩkai memorandum
muge haha haitũ tũngĩenda thirikari ya county ĩtuĩkire ũũ no no na mũndehere document iyo ndohote kũmĩneana hingo ĩrĩa tũgũthondeka document ya CIDP nĩngũhota kũmĩneana nĩguo menye atĩ nĩkĩ tũkũhota gũtahĩria mũrera witũ na tũkorwo tũkinyũkia hau nĩ mũkũnjĩkĩra ũguo mocoka kwanyu nĩ mũkũthondekera ũguo mũgĩthike memorandum muge okorwo hanyu mũrona nĩ hagĩrĩire gũthondekwo bara ĩno mũnyandĩkire kana ti horo wa ma na mũkamĩandĩka na rĩtwa hau nĩ hega okorwo hanyu nĩ harenda gũthondekwo gũthondekwo na nĩ ndĩrahoya tondũ hena thĩna ndĩnaguo gũkũmũrera mũno wa kĩndũ gĩretwo public utility na nĩ ndĩrahoya arĩa othe mariganĩtie na handũ hena public utility mwaka ũyũ matikariganĩrwo nĩ kwandĩka nĩ marenda thirikari ya county ĩtũhe mbeca iria cikũgitĩra our public utility tondũ ĩtuĩkĩte cia kũiywo tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũgitĩra our public utility ũgekora nĩ cithire na iria ciothe cithiĩte nĩ tũkũgeria o ũrĩa cingĩtuĩka nĩ gũcokerera arĩa magĩrĩire gũkorwo menacio hau nĩ hega hau nĩ tũgũthiĩ wega nĩ mũkũnyitĩrĩra hau ũhoro wa matawa nĩ mũkĩonete nĩ twanjĩtie gũthondeka nĩguo harĩa tũtekĩrĩte nĩ tũgwĩkĩra ndamwĩrire mũrera yothe ĩgakorwo yothe gĩaka na matawa na harĩa tũtakinyĩte no tũgũki na no gũkinya na macio mothe tũgũkorwo tũtwaranĩte bara nĩ tũkũgeria gũthondeka na nĩ kwenda kuoya kamweke gaka tondũ no wega ku appreciate andũ amwe tũkoragwo nao cukuru ĩno ĩhaha ĩtagwo NIPS hingo ĩrĩa na graduation mũtongoria wa cukuru ĩyo akĩnyitanĩra na andũ a itũũra akiuga tondũ nake no mwene wa itũũra na angĩmwĩra mwene wa itũũra gũkũ kwĩna thĩna wa bara akiuga nĩ ekũnyitĩrĩra handũ angĩthondeka bara nĩ tũtowega kũnyitĩrĩra na nĩ tuoga tũkĩmenye tũrĩ ona andũ maratũnyitĩrĩra kana tiguo nĩguo na tũgĩtwara ciana citũ ithome harĩa mũkamenya ona ithuĩ no tũrona kĩ kana tiguo ona ithuĩ no tũrona kĩndũ tondũ no nginya tuĩke kĩndũ gĩtagwo corporate social responsibility kũrĩ andũ arĩa tũriganĩtie naguo nĩguo itũũra ritũ rĩkũre na macio manyinyi tondũ nĩ tũrĩcemania tũkĩaria maingĩ thank you mũno nĩ hau ahe Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno thank you asanti mheshimiwa macio uga mothe tuge Ngai atũteithie tũhingie nĩguo ĩni na tũkĩandĩke memorandum tũkĩmũtwarĩre tũrĩkĩrĩ na mũgeni ũngĩ kũrĩa karibu Mwathani agocwo God is good all the time and all the time God is good and that is nature that is his nature rĩtwa rĩakwa nĩ Ngina wa Wanyũtũ wa Magugu ndĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngenagĩra Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩcuma ũnene wake agaikũrũka gũkũ thĩ na nĩguo tũhonoke witũ nĩ Komothai na nĩkuo thomaga no nĩ njũkaga maingĩ ndirĩ mũgeni mũno to he mũirĩtu wakwa wĩ gũkũ wĩtagwo Ani Mwĩhaki na tondũ gũceracera nĩ kũũru ndĩgĩũkĩte o gũceracera Bwana asifiwe na nĩ ngenaga mũno na nĩ njiguaga ndathimĩtwo mũno na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ona wa gũka gũshare this movement na gĩkundi kĩa athuri kana arũme tungatai Ngai tondũ nĩ inyuĩ mũtũtongoragia na Mwathani agocwo Ani Mwĩhaki ndakĩrũgame eko Ani Mwĩhaki eko ndanoka okay oh thank you sawa tuwakaribisha wageni wetu na thengio nginya mamu nĩ gũgĩũka karibu ũmũthĩ tũratongorio nĩ P.C.M.F na tũrĩa tũkoretwo tũkĩmenya kiumia kĩu makoretwo mena activities nyingĩ na mawĩra maingĩ marutĩte and we have seen tremendous growth ya P.C.M.F this year kuma Monday nginya ira no mararĩ na activities so we appreciate the P.C.M.F for the commitment they have shown let's appreciate them nĩ marutĩte wĩra mũingĩ and as you have seen even the way they presented mauma na nyĩmbo magũpresentaga haha you can tell that it is a vibrant group so ũmũthĩ nĩguo makĩrĩ na climax and we thank God for that group Sunday tũgũka tũgatongorio nĩ El Shaddai district so El Shaddai district mathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tũrĩ na ngatho tũramũcokeria inyuothe nĩ atĩ nĩ mũkĩte na njĩra njega thĩinĩ wa kanitha ũyũ
ra Sunday no mwahothire no muthi no mukuhotha kuri andu makuheana 10%, kuri andu makuheana first fruit, Thanksgiving. Nitucoketie ngatho ni undu wa wira ucio munene murutaga, na tugaga njira imwe ya kugocithia ya kugoca Ngai ni kumugocithia na indo iria Ngai atuhete. Koguo nituracokia ngatho na mwamukire ngatho icio. Ni turi na ayuthi aitu ni maramenyithia ayuthi ati ni mauma na mucemanio wa deacons, youth deacons after the first service, na muthenya wa Thursday ni makagia na mahoya. Muthenya wa Thursday ni makagia na mahoya kuma thinacara nginya thaa imwe, na mahoya magakorwo power room, kuria church power room. Turi power room ya prayers, koguo ayuthi macemanie muthenya wa Thursday thaa imwe, thinacara nginya thaa imwe. Parish worship experience ni kuri na activity webangitwo iretwo parish worship experience tariki 27 mweri uyu, na ni guko P.C.M.F kuyo thaa 8. Koguo ayuthi tumamenye uguo, na parish worship experience ikiri na thimu yayo na niwe kiandikitwo hau. Ni tugucokia ngatho ni undu uria mwanyitiriire kwaya, ni macoketie ngatho na makauga Ngai wa muoyo murathime. Muthenya ucio wa kwaya ni twahotire kuri 700,000 na 3,385. Koguo ngumo no goci kuri mwathani. Let's appreciate God for enabling us that, na we hope they are able to meet their target. Koguo wira ukiri mwena wanyu wa kugura stationary microphone icio mwatagitite. Ithurano ni irarikire, na thini wa P.C.M.F kuyo mwaka uyu wa 2022-2023 our treasurer uria twacagurire ni Florence Muigai, na koguo no wega riu tumenyithia office ya LCC ni complete, na registrar wa mwaka wa 2022-2023 aracagurirwo Elder Miriam Kamau. Let's appreciate her. Na chairman wa mwaka wa 2022-2023 aracagurirwo Elder John Degwa. Let's appreciate those ones. Koguo acio tutunio maoko me office mwaka uyu ungi next year God willing, and we give them support. Ni turi na family igire ciehereirwo ni andu wao. Family ya mbere ni ya kuma kuria Ebenezer district, family ya Jedida Njoroge ni maracakaya ni undu wa kuhererwo ni baba wao. Tutimenyete muthenya wa mathiko, no tukumumenyithia twamenya, no tuthio na mbere ku support family no tumanyitirira na mahoya ona indo citu na tumacerere. No muthi ni kuhariirio fellowship thaa 10 kou muciini kwao. Family ya kere ni ya kuma Tumaini district, ona ni matigitwo ni baba wao. Family ya Margaret Gitangi ni matigitwo ni baba wao. Tutimenyete details ingi, no tuthio na mbere kumahoera na kumanyitirira ona kumacerera, na no tuguthi tukimumenyithagia. Ni kuri na district ifagite fellowship, na ni tao Bethany district ni makugia na fellowship muthenya, ni makagia na fellowship muthenya wa Thursday thaa 11 na dakika 15 kwa Mr na Mrs David Muriithi. El Shaddai ni mafagite fellowship muthenya wa Thursday thinacara kwa Rachel Ngugi. Bethlehem ni mafagite fellowship muthenya wa umuthi kwa Mr na Mrs Nimrod Chege na ikaraga kuria Kilimanjaro Avenue. Shalom district na omena mfagite fellowship magucemania kwa Miss Wanasiomoi na ikaraga kwi Murera Matangi Junction na ni thaa 10 cia hwaini. Tumaini ni mena fellowship kwa Miss Lucy Kamuto muthenya wa umuthi thaa 10. Bethsaida district na omena mfagite fellowship muthenya wa umuthi kwa Mr na Mrs Gathuru na ni thaa 10. Ebenezer district mena fellowship muthenya wa umuthi kwa Jedida Njoroge kwa jiria thaa 10. Zion district na omena fellowship na magucemania kwa Mr na Mrs Henry Kimani wa Ciori kana wa Kibathi na ikaraga Upper Riverside. Koguo icio nicio fellowship. Na arimu itu ni undu wa guthomithia ciana citu cia Sunday school. Ciana cia Sunday school muthenya wa Sunday mefagite tao ciana cia 6 years and below. First service magakorwo na Mase wa Bui na Ann Nyambura
second service magakorwo na Margaret Gatere na Esther Wanjeri. Ciana cia 7 to 9 years, first service magakorwo na Elder Charles Joguna, second service Faith Muthoni. Ciana cia 10 years and above, first service magakorwo na Elder James Wadimi na second service Samuel Degwa. Ni turi na uhoro wa boys rite of passage and counseling, uhoro wa irua ria tumwana most likely twakorwo tukirikia kirathi gĩa kanana toguo no kiri culture itu mwena uyu. Ni mabangĩirwo irua na motaro kuuma tariki 2 December nginya tariki 12 December. Ciana icio cia tuhe ika report gũkũ P.C.M Kuyu tariki 2 December thaa 8 na magaikara kũu kuria magakorwo magikara thikũ ta 10 na marĩkia nĩ magacoka kũgĩa na graduation tariki 12 na ikanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ P.C.M Kuyu. Marĩhi nĩ 8,500. Koguo target group nĩ ciana iria cirarĩkia 8 mwaka ũyũ na tukiri na aciari menao, koguo nĩ mathio na mbere kumaharĩria. Nacio ciana citũ cia airĩtu ititigĩtwo thutha, onao nĩ mabangĩirwo girls counseling motaro ma airĩtu na mo magakorwo tariki 10 nginya 11 December na nĩ gũkũ P.C.M Kuyu na marĩanjagia thaa 2 nginya thaa 10. Marĩhi nĩ 700 marĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra t-shirt na certificate. Marĩhi macio mangĩ magũka nĩ ũndũ wa facilitation na kĩrĩa marĩrĩaga makũrũgamĩrĩrwo nĩ Women's Guild. Onao no makagĩa na graduation ĩgakorwo ĩ hamwe nyitanithio na ya boys na nĩ tariki 12 kuma thaa 3 tariki 12 December. Nĩ tũrĩ na congregation ĩtagwo PCA Gaikini ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Ndendeni area Zombe. Nĩ tũĩ kwĩ hĩndĩ twetĩtio indo nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwaka kanitha ũcio na tũkamenyithio kanitha nĩ warĩkire na rĩu nĩ mũkinyu hĩndĩ ya gwĩka dedication na dedication igekwo tariki 13 mweri ũyũ wa 11 na kũrĩ arĩa magĩrĩirwo gũgathiĩ 2 parish group officials na 1 elder from each congregation. No acio no ũrĩa magathiĩ officially, andũ aya angĩ matihingĩrĩirio gũgathiĩ. Ũgĩkenda gũthiĩ awa Ndendeni area kũrĩa Zombe ũgoka haha tariki 13 thaa 11 cia rũcinĩ, no nĩ kũrikoya gũkĩhana rĩtwa tene nĩgetha mĩbango ĩthiĩ na mbere gũgĩbangwo. Our parish EVC nĩ maharĩirie worship experience. Parish EVC nĩ maharĩirie worship experience ĩrĩa ĩgakorwo tariki 13 kũrĩa mũciĩ witũ wa PCA Toll kuma thaa 8 nginya thaa 11. Koguo members a EVC na members othe me karibu. Nĩ kũharĩirio ti graduation ceremony no nĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. Kwĩrwo tene nĩgetha members acio mathi makĩharagĩria 8 January 2023. Macio nĩ mũtuma namo, Ngai wa muoya mũrathime, tũkĩhoera marĩa twagĩrĩirwo kũhoera na tũkĩhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũthenya wa P.C.M.F na koguo nĩ tũgĩaga na mwari ũmwe wa P.C.M.F na rũcinĩ tũkwaragĩrio nĩ Samuel Dego, our secretary. Gwĩcia no ũkĩrĩhoka nĩ mũndũ ũngĩ nĩ chairman. Karibu. Haya nĩ mokĩerĩ. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twarie ithuerĩ. No problem. Karibuni sana wiki ĩno itũ ya jama, and we are very happy to be here and ona kumuona tata wa mũthuri ũyũ hakuhĩ nawe. Is he smart? Rĩrĩa athuri aingĩ kanitha ĩno tũkaga atarĩ na tai, no ũmũthĩ nginya athuri aya matekagĩra tai ũmũthĩ ndona mekĩte tai. I'll also like to appreciate ladies. Ndona ladies aingĩ nĩ mageretie kutu support. Naona brown kidogo na navy blue. Of particular kwĩ mũndũ mwendenda ku appreciate makĩria acio angĩ. Elder Florence, kindly stand up. Ekĩrĩte uniform ng'ima ya P.C.M.F.
Kĩrĩa atigia no tai. Next tukamuoha tai. Nĩ mũgathĩ nĩ wa white. Sasa ndenda gwĩta wabici yothe ya P.C.M.F, both P.C.M.F and Y.P.C.M.F. Tũranjia na Y.P.C.M.F ũrĩa twĩkire Gĩthũngũ. Marĩtwa njĩtagwo Eric Thuku wa Karuri na nĩ chairman wa Y.P.C.M.F. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Haron King'ori Mũngai na nĩ secretary wa Y.P.C.M.F. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Ephraim Ngure wa Kĩmotho na nĩ niĩ ndĩ convener wa Y.P.C.M.F. Mwathani agocwo. Martin Mugambi, co-opted Y.P.C.M.F. Mwathani agocwo. James Njoroge Wango, then coming vice treasurer. Mwathani arogocwo. Gitagwo Caleb Njeru Njue na ndĩ vice treasurer wa P.C.M.F. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Munyoroku na ndĩ mũhonoku na nĩ niĩ treasurer wa P.C.M.F. Mwathani agocwo. Nĩ njĩtagwo Martin Wainaina na nĩ chairman current tondũ the next one ndirĩ ho. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Kĩrĩa Kang'ethe nĩ niĩ vice secretary P.C.M.F. Bwana asifiwe. Tago Timothy Kanyua ngoca Mwathani na niĩ patron wa jama. Ndĩrenda chairman atwĩre kũrĩa vice wake arĩ. Mwathani agocwo. Ndĩna apologies ya vice wakwa na nĩwe incoming chairman tondũ athire thabarĩ noima gũkũ kĩroko service ya Gĩthũngũ na hamwe na ithuĩ. Nieke hiyo slide. Wiki ĩno tũkoretwo ya P.C.M.F week. Twanjirie mũthenya wa Monday 31st to today being our climax on the 6th. Wabici nitauguo tuma haha and that is our current office. On Monday athuri nĩ matigire maũndũ mao and kuona athuri magĩũka fellowship ti kaũndũ kahũthũ nĩguo district mokaga igana ndaigua erĩ ũmwe Monday twarĩ na namba njega almost 40 men marĩ gũkũ for a fellowship na twarĩ na exposition ya kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kuma Genesis chapter 50. Theme itũ ya mwaka ũyũ nĩ godliness with contentment builds peace and reconciliation. Tera neighbor waku, godliness with contentment builds peace and reconciliation. Adwa JPRC nĩ mona members zero. JPRC because all men this week we have been reconciling. Etigo na tukimaintainaga peace. So that was what we on Monday. On Tuesday wabici ya jama nĩ yathire gũcerera arĩa mataraigua wega gĩkundi-inĩ gitũ and we really had a good time na andũ acio
na nĩ maragĩa na hinya. Ona angĩ ndĩramona nĩ me kanitha-inĩ ũmũthĩ, so we give thanks to God. Ta wĩcirie ũhoro wa meciria maku. What is your thoughts? Yeah? Nĩkĩ gĩkũgiaga meciria-inĩ maku? What gives you stress? Yeah? That was our topic for Wednesday. Stress, how do we handle it? Gũtirĩ mũndũ atangiuga ndakorwo stressed at one point or another. Etiguo? Yeah? We are stressed by various things. Twageria ku highlight. Twae na facilitators kuma Equity Afya who took us through stress management and stress. And mũndũ angĩenda kwĩrorera, it's online. It was online that day. So you can follow. We were around 40 men also on that day. Na approximately ado 20 mari online. So sio ni namba mzuri. Yeah? Yo ni hakuwe kanitha ngima. On Thursday, yare kahinda ka thuri makona quiet time na devotion yao. Nĩguo topic ĩyo ĩrikĩre makĩria. Nĩnjũĩ athuri arĩa me haha, ũngĩmahe kahinda makũhunjĩrie ũhoro wa Genesis chapter 50, nĩ mara reflect wiki ĩyo, and they can be able to preach to you something about it. Yeah? Friday, warĩ mũthenya wa men and family. Nĩ mwarugĩirwo? Yeah? Kana nĩ mamũteithirie kũharĩria irio? Yeah? Ndaigua makiuga nĩ marugire. So twetĩkia kwĩ nyama yahĩire wega, nĩtũheirwo testimony ĩyo kĩroko. Kwĩ mũndũ ũngĩ anjĩra nĩ arugire kamũcere na mince meat. Kwĩ andũ angĩ ndaigua marugire ngima. Kwĩ andũ angĩ indo cia mũthenya ũcio nĩo marĩ duty. So we really appreciate the men for what you did for your family. Muthenya wa Saturday, naguo twari na breakfast na kahinda ga kuhanda miti. The breakfast theme ito yari about change. Change ito ta thuri. Na Saturday tukiuga tuteguthie live. Kana tiguo? Tukiuga ituongee hapa one to one. And we really had a good time. Facilitator ito ari Elder Kefodho. Na during that day nitwamuongeire karitwa kage tukimuhe doctor onako yatuire bado. So we really had a good time. No nginya andu mathekete bica-inĩ icio. Ona kwĩna ingĩ cia cai makinywa cai ona gũtirĩ na andu matirĩ na ihenya. Then today is being our climax. Ona gĩthũngũ tuma athuri aingĩ. Bica ĩyo nĩ ya hĩndĩ ya gĩthũngũ. Ona that number nĩ njega. We had a good number, and we are leading the service omothe. Presentations, tuweka presentation. No iwa kinya athuri matikwenda kuma haha mbere. Tiga nĩ Mugambi no ngĩongeria ga kerĩ. No nĩ nje mathaa matingĩtĩkĩra. Yeah. And the last part of today, twina photo session service. After mũthuri atahũrĩtwo mbica cia P.C.M.F, kindly tũkũcemania harĩa notice board-inĩ. Thank you. Thank you so much, Chairman. Na ngwĩciria twambe tũhũrĩre mũtongoria. He is capable and he is able. Na nĩwe ona nginya secretary wa parish. Tunashukuru sana. Na with those few, nĩtũkuona na harĩa nja after twarĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Kaitu mahũrĩre rũhĩ. Wega. Matukũ matihananaga kana thikũ imwe itihananaga. Ndĩrona mathaa mathire no mothe nĩ maitũ. Kahinda gaka ngũhe Elder Timothy nĩguo tũtongorie na ũhoro wa kwĩheana.
Bwana asifiwe. Tukuria deacons aitũ maturehere indo haha nigetha tuoe iheo iria tukureheire mwathani muthenya wa umuthi. Deacons ara mekuo meke ũguo, na tũgĩka ũguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno ta kwaya. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa muthenya wa Sunday ũrĩa gwathire. Actually ona ngwĩciria nokĩo twaina rwĩmbo rũu twaina rwa gũcokia ngatho tondũ nĩtuonire ũhoro wa magegania mũno. Rĩu mwathani amũrathime na mwĩke wega na mwainũka mũthĩ mũthome Efeso 3 mũhari wa 20. Efeso 3 mũhari wa 20. Mwathani ahotaga gũtwĩkĩra maũndũ manene na makĩrĩrĩire ona marĩa tũramwĩra kana marĩa twĩciragia. Rĩu twĩna andũ arĩa mena koguo mwamũkĩre ngatho icio cia kwaya na nĩ tũgũgĩthiĩ rĩu nĩ tũroigire nĩ tũgũthiĩ another benchmarking harĩa tũrecirĩtie tũkinyĩte nĩ mũratũkinyiria handũ hangĩ mbere ya hau. So nĩ tũgwĩka benchmarking ĩngĩ nĩgetha tũmenye now the kind of microphone iria tũkũgũra cia kĩrathi kĩa igũrũ. Andũ arĩa mena tithe metĩkĩre moke, andũ arĩa mena tithe metĩkĩre moke na ihenya nigetha tondũ mahinda maitũ no marathiĩ, twĩtĩkĩre nigetha tũkĩhe mũhunjia ihinda. Andũ arĩa mena tithe acio othe marĩ na tithe, ona arĩa magĩikĩtie na thimũ, ona arĩa othe maikĩtie na thimũ, ngwĩciria ara registrar akĩanĩrĩra nĩ oigaga icio ciothe nĩ tũcionaga thĩinĩ wa twagĩthoma statement ya pay bill. Kai tũhoe. Mwathani Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩ twakũgatha na nĩ twagũcokeria ngatho, twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku. Thank you Mũthamaki mwene hinya nĩ tondũ wa aya marĩ mbere yaku Mwathani marĩ na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na tũkwenda gũkũgatha nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga indo iria ciothe tũkoragwo nacio na ũgatwĩra twamũrage gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtwarithia wĩra waku na mbere. Aya marehete gĩcunjĩ Mwathani twamahoera wega waku na ũtugi waku, twahoya ũmahingũrĩre ndirica cia igũrũ Mwathani, twahoya Ngai witũ ũmehererie ona cianangi ciothe na nĩgetha ona indo iria matigia mĩhuko yao ituĩke cia gũtherema, mararamĩrie mĩhaka Mwathani no marathime na njĩra nyingĩ nĩgetha ona monage cia gũtungata mĩtũrĩre yao. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia, amen. Nĩ tũrĩ na family ĩyo twerwo, family icio matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu tũgĩũka kũrehe our offering tũrutĩtie mwena ũrĩa icio cia mercy basket tũgwĩkĩra haha mũico. So twambĩrĩrie mwena ũyũ, tũka mwena ũyũ tũthiĩ ũguo nginya tũrĩrĩkia. Arĩa mekũu igũrũ ciondo ci hau na mwarĩkia one of you aharũkie ciondo haha na twĩna pay bill. Andũ arĩa mekũhũthĩra pay bill ĩ hau na Mwathani amũrathime. Kwaya
Ngai wa igũrũ. Aya, deacons. Akei tuhoe o rĩngĩ mwathani no tũinamĩrĩra mbere yaku nĩ tondũ ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ mwathani no ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ ona wa indo ici twarehe mbere yaku ici cirutĩtwo nĩ ndungata ciaku mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watwĩrire tũkage na kĩndũ mwathani. Thank you nĩ tondũ wa arĩa othe wahotithia kwamũra imwe cia iria mwathani ũtũhete na nĩgetha ciũke irute wĩra waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko mothe matambũrũkio mwathani na nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩao gĩtwarithie wĩra waku na mbere. Twahoya irathimo ciaku, twahoya wega waku mwathani ũtũranagie hamwe nao mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra kumanagia na kwĩ maũndũ maingĩ, nĩ ũtũgitagĩra mathĩna ona mĩrimũ mwathani. Na rĩu no tũkwenda kwamũkĩra indo ici na tũkahoya atĩ wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta mwathani tuĩke no wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ twaciamũrithania na iria ingĩ twatiga thĩinĩ wa mĩhuko itũ ona thĩinĩ wa makũmbĩ maitũ mwathani. Ngai witũ nĩgetha ici tuĩke cia kũruta wĩra waku, twenyihia mbere yaku tũgĩcineana kũrĩ we mwathani, na ithuĩ twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtũtongoragie mahinda-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia, amen. Asanti, rekei tumahũre rũhĩ. Thank you elder, nĩ kahinda kau atwarithia wega. This time ngwĩta Nilson na bwana wango matũthomere mathomo maitũ. Kanitha ndamwĩte na ngeithi cia wenda wa mwathani mũrega rĩngĩ nĩ mahinda mangĩ tũgũkira ki tũigue ciugo cia mwathani ũrĩa cirenda kuuga. Tũrathoma Kĩambĩrĩria 50 twambie 14 to 26. Kwa nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Tũthiĩ na mbere. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe agĩcoka Misiri we mwene ona ariũ a ithe ona andũ othe arĩa mambathanĩtie nake magathike ithe. 15. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua makĩĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegwĩtĩka gũtũthũũra erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. 16. Makĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro makĩmũũria ũũ, thoguo atanakua athanire akiuga atĩrĩ. 17. Ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ magwĩkire ũũru, tondũ ũcio rĩu
twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩtĩka kũrĩra maria nake. 18. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. 19. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. 20. Inyuĩ rĩ, mwacirire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirire ũndũ mwega woneke nĩgetha gũtuĩke o ta gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. 21. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, niĩ nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene ona ciana cianyu, agĩkamahoreria akĩmaarĩria ndeto njega. 22. Jusufu agĩtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe, nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. 23. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Ibrahimu cia rũciaro rwa gatatũ, onacio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarereirwo ndu-inĩ ciake. 21. 24. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũheire, bũrũri ũrĩa erĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. 25. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte agĩciĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. 26. na no ya kũrĩkia. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ na tũkĩrona ibuku-inĩ rĩa Efeso 4 kuma 1 nginya 6. Efeso 4 kuma 1 nginya 6. Wĩtagwo James Njoroge Wango na ngĩmũthomera Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Namba cia gũtara nĩ 1,330. Na ngwĩtĩkia nĩ tuonete na tũgũgĩthoma hamwe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie, na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ, na mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, mũhanĩtio na thayũ. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetĩirwo, mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩgemaine na gwĩtwo kwanyu. Nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio o ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe. Nake Ngai no ũmwe, nĩwe ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. Macio mathoma maitũ, ngerathime ciugo ciake theru, na ndio rĩtwa rĩake rĩtũũre rĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Praise the Lord. Kaito mahũre rũhĩ nĩguo tũthomera wega.
Choke demurie murugame rwimbo number 215 272 the first and second stanza niguo tugie na ndumiri ya mwathani. Anake ukirai ogwito Jesu ithe Muriega. Good afternoon. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndamwira muikare thĩ nyambe njarie makwa njoke nĩ ngwaria ma mwathani thutha wa ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Njĩtagwo Joram Kĩhara na Kristo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Angorereire rĩrĩa ndeĩraga nĩ njiganĩire na magũkũ thĩ, no rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa akĩnyonia ũthingu wa mũciarĩre no ta nguo ndembũku mbere yake. Wa kerĩ njuge leadership ya kanitha ũyũ nĩ kũmĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria nũgame handũ haha pulpit-inĩ. Presbyterianism tũĩ pulpit ĩkoragwo ĩrĩ ya mũtungatĩri, no nĩ njĩtĩkĩrĩtio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri na athuri a kanitha ngorwo nũgamĩte handũ haha. May God bless you. Njoke njuge ndĩna arata matiganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nyanjĩrĩirio nĩ mũtumia ũrĩa harĩa wĩtagwo Wathuo. Mwathani agocwo. Ũcio twaumĩte nake Kiambu mĩaka ya kabere na tũgĩũka gũkũ hĩndĩ ĩmwe. Ngai akũrathime. Njoke gũkũ ndĩ na classmate twathoma nake na nĩndamũmonorize tũrĩ college arĩ harĩa Mrs. Gathuru. God bless you. Bwana asifiwe. Ngĩmũmonorize rĩmwe. Haya, njoke o gũkũ ndĩ na mũrutwo wakwa, na mũrutwo wakwa ũrĩa wĩ gũkũ etagwo Elder Florence. Ũcio nĩ mũrutwo wakwa. Ũcio ndamũthomithagia tĩ class 2. Ũcio nĩ mũrutwo wakwa. Njoke Elder Timothy nake marĩ youth ya tene ĩrĩa ĩtagwo Old Kamboi. Arĩa moĩ ũhoro wa Old Kamboi arĩ wayo mena mũtumia wakwa ũgwĩtwo Rose Kĩhara. Ũcio oinire na rĩu tondũ nĩ makĩoyaine na niĩ ngĩkĩingĩrĩra oho ngĩgĩtuĩka na niĩ ngĩkĩrĩ o mũrata wa family ya Timothy hamwe na Esther Kanyua. Bwana asifiwe. Njoke harĩ mũrata ũngĩ wakwa nake twaumĩte onake Kiambu tũrĩ elders na still tũgĩcoka tũgĩkinya gũkũ tũrĩ o elders. Wĩtagwo John Ndegwa no twamwĩtaga John Mburu, no ti ũrĩa wainĩirwo nĩ Queen Jane atĩ wakinya kwanyu ũgetwo John Ndegwa no wathiĩ wĩra-inĩ magwĩtaga John Mbu. Rĩu mũtumia athiĩte kũũria John Ndegwa no akĩrwo gũkũ gũtirĩ John Ndegwa, tũkoragwo na John Mburu no tigo ũcio, ũrĩa nĩ John Ndegwa
na Ngai akĩmũrathime na arata angĩ aingĩ Alice Daani acio twanakorwo nao elders Bwana Noge acio othe twanakorwo nao Raja Murera rĩu tũthomaga kũrĩa Murera Parish kanitha wĩtagwo PCA Shalom na nĩguo the latest version ya kũu Murera na Murera nĩ tũragayania maita merĩ mweri 27 November mweri ũyũ na tukorwo na parish yetagwo Magomano na ĩno ĩngĩ ĩtwo Murera ũguo no tũthiĩte tũkũrĩte wega Ngai atũrathimĩte na tukona Ngai agĩtwĩka maũndũ mega Bwana waiganjo Bwana asifiwe guonagĩra view sasa ĩno rĩu nĩ ndagĩkuonera hakuhĩ naniĩ Ngai akũrathime introduction yakwe gũgĩkinya hau ndiyo kana nĩ harĩ ndariganĩrwo ndigwĩciria harĩ ngũriganĩirwo na nĩ mũtumia wa bata mũno mutumia ũcio ũndũ ũrĩa ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ ũndũ wa magegania tondũ niĩ twarĩkia kũhikania na mwendo wakwa twathire tũgĩkĩruta wĩra mwaka wa mbere tũkĩheo kĩboi tũkĩruta wa kerĩ tũkĩheo kĩboi wa gatatũ ningĩ tũkĩheo kĩboi na twaugĩte tũgatigĩra o rĩrĩa maitũ agoka na rĩu gĩkinya hĩndĩ wĩra ũkĩrutwo gwakĩrorwo na njĩra ya kĩroho kumo ona atarĩ arauma akĩoneka ũyũ nĩ my mom na nĩ agĩire na mathĩna marĩ maingĩ mũno tondũ anjĩrĩirie gũthiũrũrũka nda nĩ gĩkeno agĩthiũrũrũka agĩkinya kuma rĩ agĩkorwo nĩ ehandĩte akĩaga kuma na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa tũgĩgĩthiũrũrũka o thibitarĩ twathiĩ tũkerwo gũkũ rĩ ũyũ ndangĩherwo mwana gũkũ ndangĩherwo tũgĩgĩtũmwo thibitarĩ ĩmwe kũrĩa Nairobi ĩtagwo St Mary's tũkĩrwo harĩ mũndũ ũgũtũteithia twathiĩ twakinya kũu mĩbomu-inĩ tũgĩikarĩra mĩbomu kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mũndũ ũrĩa ndarĩtwarĩria twaumanirie thinacara yakinya na nuthu tũkĩhaica ngari tũgĩco mwendo wakwa no araigua ruo na tũgĩũka tũgĩkoma ciakinya thaa 9 ũkĩha na ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ rĩu tũtirĩ na thibitarĩ ya gũthiĩ iria tũregetwo no ngĩhũrĩra mũrata witũ wĩtagwo Mama Grace ndaigua mũthĩ ndarĩ kuo etagwo Jane Mũthũi arutaga gũkũ Kiambu Ruiru Hospital na twamũhũrĩra thimũ kũrĩ thaa 9 agĩtwĩra no kuma mũke na tondũ bara ĩno ya matangi yarĩ njũru mũno tũgĩũka kahora ngari ĩgĩũka ĩgĩthũkĩra harĩa reri-inĩ yathũkĩra hau kĩrigwo rĩu ngĩona nduma na rĩu mũndũ rĩu haha ũguo na rĩu nĩ kwĩhire ona rĩu atumia nĩ moĩ gwakinya harĩa hakinya niĩ ngĩtukanĩrwo no ndahũrĩire mũndũ ũngĩ mũrata wakwa ona ihenya nake ndarĩire marĩgua gĩũka teng'erete mũno na agĩtuoya tũgĩũka gũkũ 14 tũkĩoya Mama Grace na tũgĩteng'era mũno nginya Kiambu agĩkinya kũrĩa yarĩ ĩrĩa yetagwo emergency na twakinya kũu nĩ agĩtangĩkĩirwo na finally my mom agĩũka na nĩwe wa CBC rĩu ndekĩrĩ na generation ithatũ tondũ generation ya mbere nĩrĩkĩtie thukuru nĩrĩkĩtie form 4 na ĩgathiĩ college ũmwe agathomera electrical engineering Hazi Tech ũcio angĩ arĩ JKUAT ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ekũingĩra secondary na CBC ĩkĩrĩ oho rĩu generation ĩyo rĩ gĩkĩrĩ na generation ithatũ rĩu angĩkorwo we wĩna ĩmwe rĩ arĩa makĩrĩ anini nĩ magĩtwarithie na mbere CBC nĩ njega God bless you kei tũhoe twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ na rĩu nĩ twagĩa na ihinda rĩngĩ Mwathani rĩrĩa Mwathani tũrenda kũigua kiugo gĩaku ĩtĩkĩra roho waku mũtheru akorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa thimu ĩno twĩ nayo Mwathani that godliness with contentment brings peace ĩyo Mwathani nĩyo ũtũkwenda ũtũinterpretere Mwathani kũringana na kwenda gwaku kũrĩ arĩa Mwathani manjĩrĩirie rũgendo na magĩkinya handũ makĩhana ta megũcoka na thutha ĩtĩkĩra Mwathani revive their dreams magũcokerere Mwathani kũrĩ angĩ Mwathani
ona thĩinĩ wa mũtũrĩre mwathani manjĩrĩirie wega na gũgĩkinya handũ mwathani mathĩna makĩingĩra mwathani na magĩcoka na thutha. Na rĩu ihinda rĩrĩ mwathani tũroka mbere yaku mwathani mũthenya wa P.C.M.F nĩguo maũndũ marĩa mothe makuĩte mwathani ũmarivive mwathani, na nĩguo tũikare mwathani ta kwenda gwaku mwathani, tũgĩe na ũngai ũrĩa umanĩte ona kũrĩ we mwathani, na nĩguo mwathani kũgĩe na peace, kũgĩe na thayũ ũrĩa umanĩte ona kũrĩ we, na ũiguano ũrĩa umanĩte ona kũrĩ we. Gĩtũrathime tũrĩ ithuothe mwathani tũkĩanjĩrĩria, ĩtĩkĩra roho waku mũtheru aceracere, na nĩguo mwathani ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tweiga mũbango-inĩ waku mwathani tũkĩmenya nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Bwana asifiwe. Kwanakinya hau ũhoro wanakinya hau ngwenda kũgwa moko-inĩ maku, torĩa watuire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa rũgendo rũu ngĩkĩgereire mwaigua nĩ rũkĩrĩ rũritũ, o mũndũ nĩ arĩ ũtene wake na o mũndũ kũrĩ merirĩria marĩa akoragwo arĩ namo. Context itũ kana theme itũ ĩrauga godliness with contentment brings peace and conciliation. Ũngai, godliness nĩ ũngai ũrĩ na kũiganĩra, contentment nĩ satisfaction, kũiganĩra ũrindaga kana worotithagĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ na reconciliation. Reconciliation nĩ kũiguana rĩngĩ, kũiguana rĩngĩ. Mũndũ gwĩtwo Adam na Eve nĩ mathire na makĩhia, maigĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, na marĩkia kũigwo mũgũnda wa Edeni nĩ mathire na makĩheria Ngai, na meheria Ngai nĩ tũĩ ũrĩa makinyire na ũhoro ũgĩthũka, na makĩrwo nĩ makũthĩnĩka kwa ihinda iraya. Na noho Ngai arĩ kũrĩa igũrũ akĩona gũtiagĩrĩire gũikara ũguo mũndũ na Ngai maikaranĩtie, akĩona ũrĩa egwĩka, egũtũma mũrũ wake Jesu Kristo oke gũkũ thĩ nĩguo arehe ũiguano rĩngĩ, na nĩ weretwo reconciliation. Conciliation nĩ ũiguano, no reconciliation nĩ kũiguana rĩ. Kwanakinya hĩndĩ o ta rũgano rũrũ rwa ciana cia Isiraeli, na nĩ rũngenagia tondũ ciana cia Isiraeli magĩgakinya gũkũ gũgwĩtwo Egypt, kana rĩrĩa makinyire Egypt matwarirwo kũu nĩ ũndũ wa thĩna, mekĩte ũguo marĩ o kũrĩa makĩrĩithia kana maikaranĩtie kũu kwao mũciĩ. Nĩ tũĩ rũgano rwa Joseph akĩanjia kũrota, iroto ciarĩ cia hinya mũno, na ariũ a nyina nao makĩmũiguĩra ũiru, mamũiguĩra ũiru makĩmwendia kũrĩa Misiri. Marĩkia kũmwendia kũrĩa Misiri, nake Joseph agĩtuĩka mũndũ warĩ mũnene mũno. Ndĩrathiĩ na ihenya tondũ rũgano rũu nĩ tũrũĩ nĩguo tũkinye haha twarĩkia gũthoma. No ngoma no arĩ mũhote, ngoma okaga o rĩrĩa acereirwo, tondũ imũndũ ici ciarĩ na ciuga nene mũno mũno mũno, na mawĩko ma ngoma makoragwo me magigi. Maũndũ mangĩ marĩa ekaga, tondũ ona kũrĩa tũiguaga mathiaga kana kũrĩa amahoyaga ngoma kũrĩa mathiaga, maũndũ marĩa mekaga maũndũ ma magigi, tondũ gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha rĩ. Njiguaga kũu gũthiagwo na kĩhuta atĩ andũ marĩ nũrũ, so ndiũĩ no nĩ kũigua njiguaga. Rĩu maũndũ mangĩ makoragwo me magigi, tondũ maũndũ ma ngoma rĩrĩa kũratuĩka mũndũ nĩ egũsacrificewo kana kana nĩ gegũsacrificewo, mũndũ akoya kana agatinangio ũguo gũtuĩka atĩ nĩ gũsacrifice areka rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa ũngai. That is not godliness. So ũcio nĩ ũndũ wĩ magigi na wĩ magigi mũno. So imũndũ ici ciarĩ imũndũ nene mũno, ciarĩ na ciuga nene, no kahĩĩ gaka karĩ kanini tondũ nĩko kakĩrĩ kĩhinganda, gatuĩke nĩ gegũtecwo na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kũrota, o kĩroto tu kĩameka atĩa, kĩroto tu, na kĩarĩkia kumanagia na Ngai, gũtirĩ ũndũ wacenjia. No ũhoro wa ũndaimono waingĩrĩte andũ acio kana waingĩrĩte brothers ici. Ũguo rĩ, magĩthiĩ makwao nakuo gũkĩgĩa na ng'aragu,
na kwagĩa na ng'aragu anake aya magĩtũmwo nĩ ithe wao Jacob mathiĩ kũrĩa Misiri, na mathiĩ Misiri mũndũ ũrĩa makorire matiambire kũmũmenya tondũ arĩ Joseph, no rita rĩa kerĩ rĩrĩa macokire rĩarĩ rĩa gatatũ macoka nĩguo ameyonithirie, na arĩkia kũmeyonithia nĩ arĩrire mũno. We rita rĩa mbere no amamenyire, no akĩigua ngoro yake na kũu thĩinĩ aringwo nĩ tha, akĩyũria kana nĩ ekwenda kũmemenya, yani agĩcũrania kana nĩ ekwenda kũmemenyithania, no ndekire ũguo, etereire moke hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ nĩguo emenyithie. Na rĩrĩa macemanirie akĩmaumbũrĩra nĩ arĩrire mũno, aririkana handũ hau ũrĩa ekirwo na harĩa thutha. Ũguo rĩ, tũkwenda gũthoma atĩa na rũgano rũrũ wa Joseph? Rĩrĩa weka kĩũndũ kĩũru, sometimes rĩrĩa weka kĩũndũ kĩũru ũnyitagwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fear, guoya na guilt. Guoya mũnene nĩguo ũkũnyitaga, tondũ ũrakira ũguo gecũrania atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa ndamwĩkire rĩ, no kũrĩkinya handũ erĩhĩrie kana eciragia atĩa ũngĩka mũndũ kĩũndũ kĩũru rĩ, ũcoke wone out of that ũrĩa wamwĩkire rĩ, handũ ha gũthiĩ ũru rĩ nĩ gũthiĩ athire wega rĩ, mũndũ nĩ akoragwo na that guilty conscience ĩgakorwo ĩrĩ thĩinĩ wake. Ũguo onao manyitirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo guilt na fear. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ũrĩa ũnyitaga mũndũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo assumptions, tondũ ũkoragwo ũgĩcirĩria ũgĩthutũkania thĩinĩ wa meciria maku. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, yani wĩciragia ta rĩu mũngĩtania na jirani yaku rĩ, ũmwĩke kaũndũ koru rĩ, kana we agwĩke kĩũndũ kĩũru rĩ, arĩonaga o kiuma rĩrĩa wauma ageciria kĩũndũ kĩrĩa hihi ũngĩka kana kĩrĩa ũreka nĩ ũndũ woguo ekirwo. So ĩyo ĩtagwo assumptions. Na maũndũ mangĩ thĩinĩ wa family nĩ tuonaga assumptions nyingĩ thĩinĩ wa family in our marital status. Na njuge kwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ waugĩte mathano me kĩondo kĩmwe matiaga gwĩka atĩa. Angĩkorwo ũtũũraga na mwendwa waku na gũtikoragwo hihi na gũkongorania kũu, tondũ at one time or another andũ nĩ mathiaga mageka atĩa, makongorania, makongoranagia nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. And the young families for the first 5 years, tondũ ithuĩ rĩu tũikarĩte kĩndũ 2022 twerekeire 23, tũkoragwo tũbuatanĩte na kina Timothy marĩ 25 ka 26 o hau ũguo akatũrĩ o hamwe tũtwaranaga nao tondũ mendana. Gwĩciria Timothy ndakorirwo aikia ndama mbere, niĩ nĩ ndagĩkirie tondũ makĩoyaine mbere. So ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ mũndũ athiaga na assumptions thĩinĩ wa kĩhiko, na kuo noguo gũthiaga gũkagĩa na assumption. Mũndũ eka ũndũ kana ndaumĩra nĩ ndathiĩ mũciĩ na nĩ ndakora njigĩrĩirwo irio hau metha-inĩ, no ngauga hwaĩ-inĩ ũcio rĩ niĩ ndikũrĩa, ndĩraigua hũniĩ, nganjia kũrorwo, no ũrorwo hihi na maitho mangĩ, kaĩ uma kũ, kaĩ ũrĩire kũ. So gũgakinya hau ũguo rĩu gũkagĩa na kĩ, na atumia nĩ tũĩ makoragwo na the other woman on the other side, no boundaries icio cingĩkorwo cieheretio nĩ ũndũ waingĩrwo nĩ ũngai, godliness with contentment, waingĩrwo nĩyo ona ndwagĩrĩire kũria. Angĩkorwo ndauga nĩ hũniĩ rĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ndĩe thũkie nda yakwa na thũkie irio? Harĩ bata? There's no need. Nĩ kũmwĩra nĩ hũniĩ, nĩ ngũrĩte, na ũhoro ũcio ũgeka atĩa, atige gwĩka atĩa, gwĩciria ũhoro wa hau hangĩ. Ndĩrauga nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ between 0 to 5 years, tondũ ithuĩ rĩu harĩa tũgĩkinyĩte rĩ, ndirĩ wa kũrio waga kũrĩa nĩkĩ. Harĩa nginyĩte ndirĩ wa kũrio my babe ũraga kũrĩa nĩkĩ. Ndirĩ wa kũrio babe ũraga kũrĩa nĩkĩ, no ndĩe kana njage kũ, na life ĩthiĩ na kĩ, it continues. Okay, no thiĩ ndĩmũkore makĩaria na mũndũ ũngĩ hau ũguo, mũndũ wa the opposite sex, na ndimũrie nĩkĩ mũkũranagia, tondũ we are past that. So godliness with content, kũiganĩra nĩ ũndũ wa kĩ, wa Mwathani. So assumptions nĩ ciũkaga
ona thiini wa muturire ona acio ni magine na kindu gigwitwo assumptions. Kindu gia gatatu kiria giukaga ni maheni maraura ta mbura, macio nimo mokaga. Na ni muririkana kesi ya Ouko, thimutio kesi ya Ouko no oragire Ouko kuri kwamenyeka tondu gutuikaga aria moraganire matiamenyirwo gwathire gukinyirwo mumathai wareithagia nginya kihi kiareithagia kioririo ki tondu njiguaga ni kioragirwo kioririo ki tondu ni maheni mathire mekite atia na ngiuga uguo ona ithu nitukoragwo na kindu ta kiu gigwitwo maheni maundu mathia matukinyira ni nguheanaga karugano ati hindi imwe tugithoma ndi class 1 ndari 2 ngeraga ciana iria ingi witu ni kwa mahiga ndwi hindi yo ya tene kuona nyumba ya mahiga yari arimu nio makoragwo na nyumba cia mahiga na nio makoragwo na baithikiri. Riu ndawa gwitu kuri na baithikiri na kuri na nyumba ya ihiga na yari thiminde no ni gwakinyire hindi kana kamwe gagikua kajirani gakwa na karikia gukua gugituika riu ciana ciothe cia kirathi gitu ri ni igathie mathiko wiki yo ni ndiakomire tondu ndageragia gwiciria nguhenie ciana ici atia tondu no makagera haitu ri na haitu kanyumba kari kanyeki na kandoro ri ngamaheni atia. Riu ni ndathumbukire muno ona ngiuga ona ndeciritie ona ndigũthie cukuru muthenya ucio no ni ndamenyire no ndimenywo no riu tukihitukira hau uguo haitu ri amwe ni makimenyire kuria gwakiri gwitu no ngikimera kuu ni gwa cucu gwitu riu ni na hau kianda gwitu ni na hau kianda gwitu ni na hau kianda riu guku ni gwa cucu guku tigwitu uguo ungika kaundu koru uhoro wa lies ni ukaga na lies. It is very hard to maintain a lie tondu urithiaga ona riu ta kesi ino ya uko gwathiaga gukerwo ihene ng'ania agathia kagirwo ageka atia akoragwo agathia kagirwo akoragwo uguo ri lies igatura ithiaga. Turathoma lesson ihana atia thiini wa rugano ruru rwa Joseph uhoro wa men muthenya wa umuthi ni very important ona uguo mathiite thiini wa wiki uguo marathire kaundu kau ni gekumongerera miaka tariu aria manjiriirie Monday magioka Tuesday Wednesday Thursday up to today andu acio no korwo miaka iria mekuongerera arari athie na miaka 10 ongererwo ingiki 10 athie na kiba guthie no nginya tugeka atia tugathie ona kwiragwo atiriri woraga mundu ri thiini wa lo uria maugaga uria weka rimwe ni maugaga tikuraga na woraga ni kuongerera gukua gwa yani wanyihanyihia gukua gwaki kwa mundu ucio handu haria angiakwiriire ri watengeria gwika atia haria angiathiiriire uguo ri vision ya men ni ngenagia muno tondu iragwo spiritual maturity of men for service to the glory of God. Spiritual maturity ni level iria mundu akinyaga ya spiritual ya maturity ati hau ono githunguthio atia na tondu andu aingi matikoragwo moi the moment wajia kuhaica the land ya leadership wajia kuhaica ngathi tariu we mumemba ukoragwo uri mundu free muno tondu ona maundu maria marahanika we matingi gukora hitia utuike mutongoria wa gikundi utuike chairman wajia kwirwo uri dictator wajia kwirwo uri treasurer ni wajia kuria tubeca ni watuika secretary ni wajia gukumana ni wajia maundu macio ume hau tatuika elder mari ukugerera tondu the spiritual battles the moment you become a Christian ugeragira nginyo iria cia Jesu Kristo ni hakinyaga handu ukeyuria atiriri guku no kuo gukoragwo kwina thayu kanitha-ini no kuo gukoragwo kwina thayu ona tikaba na kuunja aca tiga gwiririria na kuunja tondu macio uragerera either ni kihiko-ini giaku either ni kanitha-ini either ni haria ukoragwo thiini wa utungata wa muingi kana utungata wa kanitha-ini macio no maria Jesu Kristo agereire na mutire muragerio kana tutire turagerio magerio maria Jesu ageririo namo. So as Christians undu witu no kumiriria. So spiritual maturity of men for service to the glory of God kiu ni kioneki
kia P.C.M.F mission yao mission nĩ njĩra nayo yugaga to be a united Christian force of men in faith, witness and service to Jesus Christ. Angĩ tũkoragwo tumĩte kũndũ kũraya. Ndarĩkia form 4 o ũguo nĩ hakinyire handũ harĩa mũndũ athiaga akanjĩrĩria. Tene twarĩkia thukuru, twarĩkia form 4, mũndũ eragwo rĩu thiĩ ũgacarie wĩra. Aya angĩ meke atĩa? Aya angĩ macarĩrio, aya angĩ nĩo megũthomithio. Na niĩ nĩ ndakiumagarire na ngĩgĩũka mũciĩ wa Nairobi. Na ndoka Nairobi ngĩcemania na mwanake wetagwo Mwaniki, na Mwaniki arutaga wĩra gwa KCC. Na tũrĩ onakio hau agĩkĩnjĩra nĩ arenda kwanjĩrĩria kamũkawa kũrĩa Isiri. Na agĩkĩnjĩra we nĩwe ũgũtuĩka manager, we nĩwe ũkũrũgamĩrĩra kĩ mũkawa ũcio. No harĩa twathire kũiga mũkawa, mũkĩro ũrĩa ũngĩ harĩ na mũkawa ũngĩ warĩagwo mũno, gakioski karĩagwo mũno. Na gakioski kenyewe karĩ ka mũikamba. Sorry sana nĩ ũndũ wa arĩa magĩkorwo marĩ mũikamba gũkũ. Karĩ ka mũikamba na nĩ karĩagwo mũno. Na rĩu Mwaniki agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, kamũkawa karĩa karĩagwo mũno tondũ mũndũ ũrĩa rĩ kũrĩ harĩa athiĩte nĩguo twĩke atĩa karĩo na njĩra ĩyo. Ũguo na ithuĩ rĩ harĩ mũndũ ũnjĩrĩte no twĩke atĩa, no tũthiĩ na tũkĩbanga thabarĩ. Kũu agĩgĩkiria atĩ tũgĩthiĩ Kawangware. Kawangware nĩ gũgĩkoragwo na andũ acio aingĩ mũno, aingĩ kũrĩ na tũrumu tũthiĩte ũguo tũgĩthiĩ tũkĩingĩra. Twarĩkia kũingĩra twakorire mũndũ arĩ nũrũ aikarĩte thĩ. Na tondũ arĩ nũrũ na ndaramaka arĩ nũrũ. Haya twakĩmũkora rĩ ithuĩ tũkĩrwo tũrute shati atĩ kũu na ithuĩ mũndũ tũtigũkĩruta tũtigũikara tũrĩ nũrũ ĩ no tũrute shati na tũgĩkĩruta tũgĩkĩrwo tũikare hau. Haya twaikara thĩ harĩ nyũngũ yarĩ hau na harĩ nguru icio nĩcio ndirikanaga. Agĩikarĩra nyũngũ, arĩkia gũikarĩra nyũngũ agĩũka agĩtũnyita o mũndũ njuĩrĩ ũguo akĩmunyaga. Agĩka ũguo arĩkia kũmunya rĩ agĩikarĩra nyũngũ ĩrĩa. Aikarĩra nyũngũ arora mwena ũyũ ũguo akagambia tua. Aikarĩra ũyũ ũguo akagambia tua. Aikarĩra ũyũ ũngĩ tua. Rĩu niĩ ndarora ũguo ĩngĩkĩrigwo ĩkwa ngoma kaĩ nakuo. Rĩu rĩ niĩ ndiakĩrĩ mũkristiano no nĩ ndakĩreretwo wega Sunday school. Na ngakĩrerwo wega nĩ cũcũ tondũ twaikaraga na cũcũ kũrĩa gĩcagi. Na ngakĩrerwo wega thĩinĩ wa ũkristiano. Wakĩrĩkia gwĩkwo ũguo njuĩrĩ yanga nĩ yoirwo na ĩkĩohanio na tũnyamũ tũngĩ ũguo tũgĩkĩrwo rĩu tũgĩikie mũhuko na tumagare. No twathiĩ rĩu twagĩkinya rĩ na ndĩkaurĩrwo. Kanyamũ kau twanengerwo gatigeke atĩa gatikaurĩrwo. Haya tũgĩkua wega na Mwaniki akĩnjĩra nĩ niĩ ngũkua na ngĩkiuga ndikĩrĩ na guoya nĩ ngũkua na ngĩkua. Twerirwo twathiĩ hau ha mũndũ ũcio rĩu hau ha kioski ĩyo tũthiĩ tũige kũu. Thiĩ ndue nĩ cai ndĩranyua njoke ndĩgatige kĩ ndĩgatige kũu. Na ndathiĩ ndageria kũingĩra hoteli ĩyo niĩ tondũ thamiri ciakwa nĩ ciaregire. Rĩu harĩa hakinyire gwakinya hwaĩ-inĩ niĩ ndio harĩa gakioski-inĩ gaitũ niĩ no kuoya kũroire kanyamũ ngĩgeta ngĩkanyuguta nginya oke o hau ũguo akĩringa mabati rĩu kũu kũngĩ ndiamenyire ũrĩa gagĩthire. Otherwise reke ngĩkiuge hoteli ndiakĩpikire nĩ ndacokire ngĩkĩinũka ndĩ mũndũ devastated mũno na ngiuma Nairobi ngĩcoka o gwitũ kũrĩa mamu aikaraga o kũrĩa mwena wa Kitale. Ngĩgeria gwĩcũrania ũrĩa ingĩgĩka na tũrĩ o hau ndacoka kanitha-inĩ wega nĩguo nderirwo no thiĩ ngeke kosi ya gũthomithia ciana na ngĩgĩka kosi ya gũthomithia nĩkuo twacemanagia na Mrs. Gathuru kũrĩa twagĩcemanirie kũrĩa agorire ndĩ first year ndarĩ second year nake arĩ third year first year na ndarĩ second year. Ũguo tũgĩcemania ningĩ gĩthoma na ngĩkĩrikĩra thĩinĩ wa Ngai. Ũguo kwa ngoma gũtirĩ hĩndĩ ũngĩteithĩkĩra kuo. Ũguo kũngĩkorwo hakĩrĩ ũrĩ haha wĩrĩtwo no magĩthiĩ magagĩthondeke mũthuri, no ũthiĩ ũgathondeke mũtumia, no ũthiĩ ũgathondeke ciana. Koguo that is vanity of vanity. Hinya wĩ thĩinĩ wa Jesus Christ. Haya tũrathoma tuma harĩa vision nĩ twarĩkia na vision na twathiĩ mission to be a united Christian force of men
in faith, wĩtĩkio, witness nĩ gũthiĩ ũkĩraga arĩa angĩ ũhoro wa Jesu Kristo, na service nĩ gwĩka ciĩko iria ciegemaine na wendi wa Ngai. Na MCA kayathire P.C.M.F rĩ, tondũ kũrĩa ngoragwo nĩ mokaga rĩ, nĩ marehaga success card rĩ, mũgoka na MCA, tondũ kũrĩa ngoragwo ciana cia gwitũ ikoragwo irĩ cia Gatũndũ South na Gĩthũngũri, no cukuru ĩrĩ Juja sub county. Rĩu tondũ ndĩrĩ kura ndĩroragwo, ũguo ĩre MCA ũguo ndĩroragwo, tondũ ndĩrĩ kura nĩ ciana kũu rũgongo, oke nĩguo atũteithie. So ĩyo nĩ mission. Core values nĩ faithfulness, integrity, commitment, passion and zeal. Na motto ya P.C.M.F, never be lacking in zeal but keep your spiritual favor serving the Lord. Ndigũtaũra icio nĩ mũkuona thĩinĩ wa kĩrĩa P.C.M.F. So lessons iria tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ irĩkũ? Na there are 9, no cingaingĩhe tũngĩka atĩ, no nĩ tũkũgeria gũkinyanĩria mathaa kũringa. The first one is devotion to God. Jusufu akĩrutĩra gũtũmĩkĩra Ngai regardless of the situation. Aikio kũrĩa Egypt, ũrĩa ekire ambire go seek the kingdom of God. Matthew 6 verse 33. Seek ye first the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you. So akiamba go seek first the kingdom of God. Na nikio athiĩ kũrĩa interpret the dream ya Farao kana ya mũtongoria ũrĩa watongoragia, acokire agĩtuĩka prime minister na agĩtuĩka mũndũ mũnene, marĩa mangĩ mothe magĩũka agĩkorwo arĩ namo. Number 2, say no to sin. Say no to sin. Arũme aingĩ nĩ marabuthĩra njera, na marabuthĩra njera nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini. Rĩu angĩ ndoraga thĩinĩ wa njera-inĩ citũ, kaũndũ karĩa mũndũ ekire karĩ kaũndũ kanini, o kwaga gũtĩĩa watho. Ta ithuĩ o wĩra-inĩ harĩa andũ mũndũ akoragwo rĩ, nĩ gũkoragwo na policies, nĩ gũkoragwo na code of ethics na tũmaũndũ tũrĩa tũtongoragia. Kuna watho wa tũmaũndũ tũmwe rĩ, hakoragwo harĩ ũgwati mũnene. Kuna watho wa kanitha rĩ, na nĩ ũramenya ũrĩa ũthiĩte rĩ, Presbyterianism rĩ, tũtongoragio nĩ maũndũ 5. Wa mbere nĩ kĩrĩkanĩro, wa kerĩ tũgatongorio nĩ practice and procedure, number 3 tũgatongorio nĩ minutes iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa tũkoragwo nayo. Number 4 tũgatongorio nĩ traditions, na nĩkĩo haha mũrona andũ othe menyuĩte tai, arũme menyuĩte tai, na tũkorwo twĩhumbĩte decently. Number 5 ĩragwo wagĩrĩru, ĩragwo nĩ wagĩrĩru. Hangĩoneka haha mũrango ũrĩa no ume harĩa ũke harĩa nĩ ũndũ wa wagĩrĩru rĩ, nĩ tũkũiguanĩra ũtuĩke nĩkĩ harĩa nĩho tũrĩkaga atĩa, nĩho tũriumagĩra. Maũndũ macio 5. Ũguo kuna watho wa bũrũri, no ũcio nĩ ũkoragwo rĩ at least better gũkĩra wa kanitha, tondũ wehia waiya ngũkũ yene ũgwĩtĩrwo kĩ cibũ, oke akũnyitia gũtware kĩ cero. No wa kanitha rĩ, wauna wa kanitha rĩ, no ũkoragwo ũrĩ answerable kũrĩ we. Angĩkorwo rĩ full member nĩ ũgũtigithio gĩathĩ, no wone ta atarĩ ũndũ gũtigithio gĩathĩ, so tondũ ũkuona tarĩ ũndũ wa kawaida. No as Christians twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ devoted to God na to say no to sin. So in order for you to live a godly life, say no to sin, na wona temptations geria gũciũrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph rĩrĩa mũtumia wa Potiphar endire kũmũnyita, we nĩ kũrorire, amũtigĩire nguo na agĩthiĩ, no kũrorire. He ran away. Likewise in our lives there are so many things, enticing things, kũrĩa tũrutaga wĩra no gũke mbia na nyone ici nĩ ngũrĩa na ndĩ mũkristiano na ti mbia njagĩrĩru, nĩguo ka mbia cia FPE nĩcio icio nĩ ndekĩra mondo, na ti mbia ciagĩrĩire gũkorwo irĩ mũhuko wakwa. So those are some of the things tutagĩrĩire gũkorwo tũgĩka. So theme ya General Assembly
irauga consider your ways tondu when you consider it right kuri njira uri ukugera wa consider wrong kuri njira uri ugwika atia na kuri maundu maria marathie mafuatanite na those considerations. Number 3, you have self control. Joseph atwika intimidated ne mutumia oyo ni agire na self control na agithie. Likewise in our lives there are so many things that can lead us to sin na tuage self control tondu ta hau uguo riu Joseph akinyite ri ari o kamwana kanini ri ni agiciriria uyu kuringana na temptation ino eka ri ni njega muno. It's a very good one. Uyu ni undu mwega. Mutumia wa muthamaki ti mundu wari muhuthu, ti mundu wari mucongi, ni mundu wari muthaka na ni agiciririe arute wira nake kana meke uria mangiekire. No Joseph akigitira na akirega. So uguo tu maundu tungi enticing no tuke na gukorwo kuri na thina. The other thing is genuine forgiveness. Genuine forgiveness. Twaneka maundu kana andu mana twika maundu na mundu ucio kauga atiriri ni ndakuohera no ndikariganirwo. You must forgive and forget. In the Lord's Prayer yugaga forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. So if you do not forgive fully and genuinely, titherwo nake Ngai ndegũkũrekera. So the genuine forgiveness yukaga thutha wa Ngai kana Jesus Christ kũingĩra thĩinĩ waku na nĩguo ũkagĩa na forgiveness o nawe. The other thing is to forgive, to express your feelings. Whatever that you feel inside you, speak it out. As men, sometimes nĩtũremagwo nĩ kũrĩra, nĩtũremagwo nĩ remove kana kũruta our emotions. Kwanagia nondo wana kuhati ngoro uhusianite na mwendo waku. Kwanagia nondo wana kuhati ngoro uhusianite na ciana ciaku. Ni my wife turahagia ho wai tukiinuka tukiaria horo wa ciana. Sometimes ni makinyaga stage kage wamera kaundu makaga ugicoka gukinya tigeke tarigu gatiga wamwira mburi icio ni ngwenda ciohwo niguo itige guthie migunda ye ugicoka hwaini ri ona marakwira ona mburi tutiramenya kuria ithire na ni themwe riu hakinya handu ona mirimu ingi irathie igakora andu mundu akanyitwo ni pressure ni undu watu maundu tumwe tatu uguo tondu gathie ka pile up ni watiga wamera ni muguthambia indo na muruge no mugikinya ona ciana ni ikomire icio ingi itari ndugire ikomire ihutie uguo ri ukagia na those piling up. So express your feelings, and when you express your feelings, ladies arume mukamaheaga time hagia na kaundu ta kau uguo ni hagia na karumu karia mangithie kuririra tondu ni ngiuga riria njirega kurira ni ngwirite aciangi ndiwe niri no ni kindu 15 years ago niguo ndaitire ritho na ndaitire rithori ndathiaga Nairobi ndakinya haria hetagwo hang'ethe nginyumite Kiambu ni guthie ndathia Kiambu ni nguririkana ndathia interview na ndikariganirwo tondu ndahurirwo thimu ngirwo kana gaku ri mwana waku ri the second born ri ndari guoko ati ndari guoko na riu ndahurirwo ri nie ni ndarithie muno na ngira matatu irugame na yarugama ngiuma ngiriraga na ngicoka ngihaica gucoka Kiambu na ndacoka Kiambu riria ndakinyire mucie ngigikora mwana ni atwarirwo thibitari na atwarwo thibitari fortunately kara niko gatineirio haha gaka gako point na gatineirio haha gatinetio no muru wa nyina na amutiniria maingirite kwa neighbor agathia kahingurira chaff cutter riu chaff cutter mwana uyu ungi akigirira kiara gikambio kwa riu ni undu wa ihenya
ona kara kau kagũire gatioirwo nĩguo gathiĩ gageke atĩa gagatumwo rĩu mwana nĩ agĩthire na agĩthondekwo no hĩndĩ ĩyo ndarĩrire seriously ngĩrĩra seriously rĩu sometimes nĩ kũthiaga gũkagĩa na maũndũ ona mangĩ ũrona tarĩ tũnini magathiĩ mapairĩte na marĩkia kũpile thĩinĩ wa mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa hakagĩa na kĩũndũ kĩmwe gĩa gũtua nda mũndũ agategerio thibitarĩ thutha wa ithaa rĩmwe mũndũrũme ũcio ndarĩ ho tondũ atũrĩte ekĩte atĩa apairĩte gwatuĩka mũndũrũme ũcio ndarĩ arwara no rĩrĩa ararwarire no gwĩka atĩa no kumagara araumagarire so sometimes let's express our feelings particularly this moment kũrĩ na hard economic times na tũrakoretwo twauma covid arũme aingĩ nĩ makuĩte right now ona arĩa upstairs mental health nĩ wega nĩ marathomithirio ũhoro wa mental health arũme arĩa hakiri ciao ithũkĩte nĩ ũndũ wa hard economic times nĩ aingĩ na rĩkĩo kwĩragwo andũ othe nĩ ta makoragwo marĩ agũrũku but the degree ya ũgũrũkire nĩwe ĩkoragwo ĩkĩka atĩa nĩwe ĩkoragwo ĩkĩvarĩ tondũ mũndũ no eke kaũndũ one mũndũ ũcio kũringana na kaũndũ kau eka rĩ ũcio ndarĩ biũ na mũndũ akĩanjĩrĩria kũgũrũka ona ndanjagia kĩrĩa athiaga akarũgama handũ harĩ karatathi agaikara hau ũguo akinya karatathi ũguo rĩrĩ rĩngĩ ũkona nĩ ainamĩra nĩ akoya arĩkia gũkoya wamũria nĩkĩ ũrarogota maratathi agauga nĩ haha ngwendaga gũthoma rĩu rĩ hakinya hau ũguo rĩ agĩakinya nĩ nginya kũrogota maratathi rĩ ndũkamenya ũguo atanakinya stage ĩrĩa ya kũgũrũka biũ rĩ nĩ athondekwo nĩ arĩrio wega okorwo nĩ mũthuri nĩ aumagara ndanoka na mũtu na ũrauma ciringi 200 athire ona 100 na ũrĩo 100 rĩ no rĩo rĩrendwo mũtu no rĩo rĩrendwo maguta ma tawa 100 rĩ no rĩo rĩrendwo maguta ma kũrĩa mũigue nĩ wega kũmũiguĩra reke agũre mũtu nuthu reke thũkũma itige gũkarangwo ndĩicamũkio reke agũre karia mũkanyua rũciũ karia rĩ no karĩ riko-inĩ rĩ maĩ mekĩrwo riko rĩ no gaikĩrio karĩ haraya muge nĩ gũitĩka gekiri atĩa ciana ciĩrwo nĩ gũitĩka gekiri atĩa nĩ gũitĩka gaitĩkire nĩkĩo gacambicũka so express your feelings the other one is judgment belongs to God tiga kũjaji mũndũ ũcio ũngĩ don't judge him or her the judgment belongs to God Genesis chapter 50 verse 19 andũ aya kana brothers aya a mũndũ ũgwĩtwo Joseph makĩfake a message thutha wa ithe gũkua atĩ ithe rĩrĩa akuaga nĩ augire atĩrĩrĩ ũgatũrekera mehia marĩa twagwĩkire tondũ icio no ciana cianyu no mũndũ ũgwĩtwo Jusufu akĩrĩra na kũrĩra gwake arĩraga nĩ tondũ we nĩ amenyire deep within him these are just lies andũ a kũringana na ũrĩa manjĩkire nĩ manjĩkire ũru but I forgave them na ko ndiamafogivĩte ona baba akua rĩ ndingĩamerire moke gũkũ Egypt tondũ macetorire handũ hetagwo Goshen ndingĩamerire moke na ndingĩamaheire irio ona mũthenya wa mbere mangĩakinyire njugĩte maingĩrio cero kana mathiĩ magature maturubarĩ o tene so the judgment belongs to God ona wahĩtĩrio kana ona ithuĩ twahĩtĩrio let the judgment be the Lord's. The other one, don't revenge. Romans chapter 12 verse 19. Arĩa othe mekaga ũru Ngai arauga I will repay them back kũringana na measure ĩrĩa maheanĩte na kũrĩ mũini wa ini rĩa kiuga atĩrĩrĩ Ngai ndakare kokome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbu ũrĩa wanagwithia arĩa angĩ ũguo rĩ ndũkaneke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru nĩ tondũ Ngai revenge yake no ĩroka na ĩngĩ nĩ yũkaga ĩrĩ very serious rĩmwe hanoka mũndũ akanjĩka ũru kana ageka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru no iherithia rĩrĩa mũndũ ũcio agũcoka onio onayo coka gũthiĩ maru-inĩ kuga kwĩra Ngai rũgamia iherithia rĩu please Ngai
tigana nake riu ri gutikana kinya handu ta hau. So the last one, give reassurance. Riu haha na assurance ni kumenya mundu aigue ni muiganiru. No o ringi angikorwo ni harari na bad blood, reassure, assure again. Iyo niyo iramini, niyo irauga na as men ndukanarekie kiria ugwatite, ndukanarekie kiria unyitite, tondu mugwimwi umwe ni athire thiini wa githaka, arikia kuingira thiini wa githaka, agitinda muthenya mugima akiurura agicaria kindu gia kunyita, na hwaini gwakinya thinacara niguo onire gatutura kamwe haria muti iguru, na ona gatutura agikaringa ihiga na gakigwa, no kagwa gatiakuire, akanyita gatutura kamwirire atiriri, ni weka wega ni gukini Ngai, no reke ngwire maundu matatu. Undu wa mbere, ndukanarekie kiria unyitite. P.C.M.F, ndukanarekie kiria wikite atia. O Christian ocio kana spiritual maturity iria unyitite ndukarekie. Ladies, o Christiano no honokio uria winaguo ndukanarekie, na aria angi turi thiini wa kundu guku. Number 2, reke ngwire undu ungi, mundu ni wa kurigani, tera mundu ucio mundu ni wa kuriganirwo, mundu ni wa kuri, oguo ndukanariganirwo ati ni unyitite kindu. Wa gatatu uria ngukwira, tamba undekia hanini, wandekia hanini ngwire undu wa gatatu, karekio ri no kumbuka gekiri atia, gagithie gakirugama haria kamuti iguru, gakimwira atiriri ngwiriri atia, ndukanarekie kiria wikite atia. Number 2, mundu ni wa kurigane, na gatatu rakwira undekie, na tondu ni wandekia ri nie ndikumagara. O Kristiano ucio unyitite tutikana urekie, tondu the moment wa urekia, the godliness with contentment, satisfaction, it will not lead to peace and reconciliation. So the godliness and contentment, let it lead to peace and reconciliation. Ngirikia kaundu ka mwisho, muthuri umwe akigura ndori, na agura ndori ari na kairitu kamwe gake ta karia gakwa, agigatwarira, na arikia gwatwarira ri hindi iyo makoretwo maka nyumba yari nene muno, na muthuri ri akiurio ni kairitu atiriri, muthuri baba, nyumba ino yothe tondu no wa miaka ri, na turi o ithueri hari my mom nawe na ni ri iri ikaragwo no. Muthuri amwirire atiriri, airire kana atiriri, nyumba ni yakwa na no uri ingikana, no uri ingikana, no igwo uri acokia. Haya, riu ndori na riria athire akagurira ri, muthuri nake agioka hwaini, agikora kana karia ri ni karutire guoko kwa ndori kumwe. Muthuri agikoria, wa munya guoko kwa ndori niki? Kana gakimucokeria, ndori ni yakwa na no ri ingika nayo. The following day agikora guoko kuria kungi ni gwika atia, ni kurute. The third day ni acokire ningi agicoka, oka agikora guoko kuu kungi ningi ni kwarutwo. Nwanga wina kiuria, wina kiuria, kana gakimucokeria atia ati, kana wewe ciria atia? Guoko ni kwarutwo kwa mbere, muthenya wa keri guoko gwa keri ni gweka atia? Muthenya wa gatatu guoko gwa gatatu ni gweka atia? Ni kwarutwo. Wina kiuria, kwi mundu wina kiuria urenda ati kaindori ari na moko matatu, rugano rukiri rwakwa na no uri ngienda naruo, rugamai tuhoe. Cha kutumaini sina
ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, Yesu kuradhi mwonewe ikiuma otadalimete Yesuda kuradhi mwonewe ikiuma otadalimete. Angĩkorwo wĩ hau na no wende Jesu Kristo aingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku, this is the only chance that you have been given by the church. Nĩguo ũke haha mbere, nĩguo ũgĩe na that godliness, nĩguo ũgĩe na inner peace and contentment ĩrĩa yumanaga na Jesu. Na nĩguo hĩndĩ ciothe maũndũ mothe marĩa mangĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkaritigagĩra Jesu agagũtooranĩria. May God bless you ũrĩa ũngiumĩra. Na angĩkorwo harĩ ũndũ ũragũthumbũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na no wende Jesu Kristo agũteithĩrĩrie kana akũrutĩre igongona, no woe guoko gwaku na igũrũ tũkĩhoya nĩguo nake Jesu Kristo eke kwenda gwake. Haya. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you. Nĩtũragũcokeria ngatho na tũgakwambararia nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku Mwathani. Thengio Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rũciinĩ, ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra Mwathani, ona tũkaigua kiugo gĩaku Mwathani gĩtheru. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa families ici ciothe represented thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Kũrĩ na mabataro matiganĩte Mwathani, ona kũrĩ angĩ maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko mekĩte. Ĩtĩkĩra Mwathani ngatho icio, na wĩtĩkĩre Mwathani mabataro macio Mwathani ũmahingĩrie kũringana na kwenda gwaku. Tũgoka mbere yaku Mwathani nĩ ũndũ wa families Mwathani, makĩria tũkĩririkana the men arĩa marĩ the pillars of the families, dear Lord, ona arĩa marĩ priest mĩciĩ Mwathani, ona thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. Ũthiĩ na mbere na kũma empower na kũma spiritual maturity ĩrĩa yumanĩte ona kũrĩ we, nĩguo magĩtongoria thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũmahete, ona magĩtongoria thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ Mwathani, magathĩkĩrwo Mwathani, na magekaga o kũringana na uge waku Mwathani. Na watumia arĩa ũheanĩte Mwathani, ĩtĩkĩra Mwathani submit before men, nĩguo Mwathani gũkoragwo kũrĩ na ũiguano, tondũ godliness with contentment Mwathani nĩtũramenya ĩrehaga peace na reconciliation. Tũhe roho ũcio wa humility, nĩ tondũ tũtarĩ naguo Mwathani tũtingĩhota Mwathani gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Gĩtũrathime tũrĩ ithuothe, ona kiugo kĩu Mwathani ndaria, marĩa mangĩkorwo Mwathani njarĩtie matarĩ magũgũkenia, tũkĩra kũmatharia thĩinĩ wa ndungata ciaku. Marĩa mena kĩguni matũre Mwathani matherũkaga kĩ kiugo kĩa bata thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku. Twahoya macio Mwathani tũkĩmenya ona arĩa angĩ Mwathani tũtauma nao, hamwe na ciana citũ Mwathani, mamenyerere no meke wega Mwathani. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Nĩtũthomaga kũrĩa PCA Shalom, na tukiuma kuo nĩndĩramenyithĩtie district yakwa na chairman atĩ nĩngũka gũkũ, na ndĩratũmwo na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Twacoka kũrĩa nĩ mwatũhe ngeithi. Amen. God bless you.
Mwathani agocwo. Thank you Oeroda nĩ gũtũthomithia. Ngwĩhoka nĩ muona nĩ warimũ. Mwathani agocwo. So nwoya nduti. Praise the Lord. Ngai amwĩke wega na muonekanĩre. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Titus. Nĩ nyenda Jesu tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Twacokia ngatho tondũ wa inyuĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa P.C.M.F. Ngai amuonekanĩre na mũtongorie. Na ihoya ritũ nĩ atĩ mũgĩthiĩ kũmatha wiki ĩno rĩ, mũrakĩmatha gũkumia. Bwana asifiwe sana. Ngai aramuonekanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũrũgame. Utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo. Damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Thank you. Praise team. Akinita